tugicemania timu ya Tanzania ona ithuĩ ta highway tugaga ĩyo nĩyo kĩu nĩkĩo kera ithi mũno hĩndĩ twathakire nao kwao kũrĩa Arusha mwaka wa 2022 maturehera timu ĩrĩa yao njega twathire draw na twarĩ kwao kũrĩa Sheikh Karume Stadium kũrĩa gũgwĩtwo Arusha na tukimahota na acio nĩo rĩu tũronire magĩthaka thĩinĩ wa AFCON. Koguo ithuĩ twarĩkania na ciana ta arutani na Kenya Secondary School Sports Association nĩ haragĩa na gap. Nĩ harĩ na coaches aitũ arĩa metĩkĩtio o andũ arĩa makoretwo ho mĩaka mĩingĩ tukaga kũrũmĩrĩra youth na nĩ tũrĩ na iheo nyingĩ mũno bwana Mũcũe. Ona twacikũria na CBE nĩ gũcikũria mũno. Ũngĩthiĩ Uganda nĩ ta moete mũthomithĩrio mwerũ wa CBC na mamĩote mĩaka mĩingĩ kwa ciana ciao igahota gũkora mũno. No nyende gũkwĩra bwana Mũcũe ta rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo table tennis na nĩ kũrĩ andũ mathaka table tennis professionally. Uganda rĩu nĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa Africa nĩ tondũ wa gũkũria iheo ciao makĩhũthĩra mfumo wa gĩthomo toyo wa CBE. Nĩ wega mũno rĩu reke tũke CBE nĩ mbere ya tũikĩirie hanini ĩna pathways ithatũ ta itaũre. Itanamba gũtaũra pathways icio ithatũ bwana Mũcũe. He kĩrĩa twĩtaga core competencies. Core competencies nĩ maũndũ marĩa monekire nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ namo ta andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Core competencies nĩ cigana ũna no ndĩcitarĩrie. Kĩndũ kĩa mbere nĩ communication and collaboration, kwaranĩria na kũrutithania wĩra. Ũgakora atĩ ciana citũ nĩ iraremwo nĩ gũ-communicate, nĩ gwĩtaũra, nĩ kwĩyarĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ. Atĩ ona ũngĩmeta haha aingĩ nĩ mekoromwo nĩ kwaria tondũ tutirĩ na communication skills njega. Kwa communication skills kũhota kwaria na kũhota gũthikanĩrĩria na collaboration, kũrutithania wĩra hamwe. Rĩmwe bwana Mũcũe nĩ ngĩaga na thĩna wathiĩ harĩa Kabati ũgakora he mũndũ arahingũrire petrol station na kĩongĩ agoka akauga ta Mũgĩkũyũ atĩ itininyanagĩra nyeki akahingũra petrol station ĩngĩ oro hau. Koguo wathiĩ bara ĩno itũ ũgakora ahingũrĩte petrol station. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, kaĩ mũtangĩ collaborate na mũndũ ũyũ? We wahingũra petrol station nake hau hangĩ ahingũre mũkawa nake ũcio ũngĩ ahingũre nduka ya cereals, nĩgetha tũtigakorwo atĩ nĩ gũ-compete tondũ Kenya nĩ twamenyerire mũno gũ-compete. Ona ta rĩu nĩ njũĩ tondũ tũrorete kũrutĩrwo moimĩrĩra ma kĩgeranio kĩa form 4 kĩndũ kĩa mbere gĩgũkorwo competition. No rĩu thĩinĩ wa CBE kĩndũ kĩa mbere communication and collaboration. Andũ handũ ha gũcindana mateithanie na marutithanie hamwe wĩra. Ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo digital literacy. Thĩinĩ wa mahinda maya tũrĩ tũhote kũhũthĩra computer, tũhote kũhũthĩra AI na nĩ ngwĩtĩkia tũkũhũthĩra AI. Rĩu no nginya tũcenjie mwĩcirĩrie bwana Mũcũe ũrĩa tũreraga ciana atĩ tigakorwo na thimũ na matigakorwo na computer. Rĩu ona cukuru no nginya twĩtĩkĩre manjĩrĩrie kũhũthĩra thimũ nĩgetha magĩe na skills cia digital. Ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo learning to learn, gũthoma atĩ no mũhaka tũhote kwĩruta gũthoma. Harĩ ibuku retagwo tene wĩrute gũthoma. No rĩu hingo ciothe nĩ gũthoma tũrathoma na ciana imenye atĩ rĩmwe mũndũ nĩ agĩaga mathĩna na wagĩa mathĩna ndũkae kwĩyũraga. Learning to learn. Self efficacy nĩ maũndũ ma kwĩĩtĩkia atĩ wĩĩtĩkie atĩ we no ũhote gwĩka ũndũ nĩgetha tũhote kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwaga kũrwo nĩ hinya. Citizenship, tũthomithio atĩ twĩna rights. Rĩu ũngĩrora Kenya ingĩ matirĩ na ũhoro ũcio wa understand citizenship. Twĩna rights na twĩna responsibilities. Imagination and creativity and critical thinking skills. Maũndũ macio mothe nĩ mo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthomithia ciana ona tũtanathiĩ harĩ the pathways icio ithatũ. Atĩ mwana akiuma cukuru nĩ arahota gwĩka maũndũ maya mothe. Angĩhota gwĩka maũndũ maya mothe ona nĩ ekũhota kwĩyandĩka ona ta njĩrĩirie gwetha wĩra. Nĩ wega mũno tũgĩcokereria na Bwana Irũngũ. Nĩ waigua mũndũ ũrĩa twĩ nake nĩ wa ngathĩ ya igũrũ mũno, nĩ araerewa gĩthomo na ngathĩ ya igũrũ mũno na ngarigwo ministry ndĩciragia nĩ tũgũkorwo tũgĩũka hau. No mbere nene twambe tũikĩrie hanini, no harĩ kaũndũ wa gwetaga gũtũma tũcoke na thutha AI. Gĩthomo kĩna bata kwĩna AI, nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka na thutha hau tondũ nĩ agweta AI, no nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya.
We nĩ ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru, nayo list ya shopping ĩna indo itarathira, iratũ na mabuku ma gũthoma, na ndirĩkĩtie kũrĩha bithi. Gũcokia ciana cukuru gũtigakũhe gĩtango. Ũrabatarwo gũswipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit. No swipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit ũrĩhe na PesaPap kuma rũhonge-inĩ o ruothe rwa Family Bank ona kana agent o wothe guothe bũrũri-inĩ. Ndũrarengwo mbeca cia gũtũma, no gũswipe tu ũkahonokia mbeca. Wow, ũguo nĩ igũteithĩrĩria harĩ budget yakwa na pocket money. Githe ti ũgwati gũtũma mwana wakwa na mbeca baribari. Ona ũmethere kandi ya prepaid ya Family Bank, ũkũmĩona na ihenya bengi-inĩ ya Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Na angĩkorwo nĩ megũbatara mbeca makĩria rĩ, ũkuongerera gwa PesaPap kana kũgerera paybill 222169. Shopping ya cukuru ndĩgakũhĩngĩce. Wĩgwatĩre marĩhi ma kabere nĩyo cash advance kũgerera PesaPap ona kana ATM yothe ya bengi wĩna kandi yaku ya Family Bank credit card. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank ona kana ũhũre 0703095000. Family Bank, with you for life. Good morning, nĩ hĩndĩ cihandĩte thaa ĩmwe na ndagĩka 55 nĩ wega thiĩ ngĩkũmenyithagia maũndũ marĩa mega na maũndũ mamwe mega na nĩ ngwĩrĩte mũno maumaga kũrĩ bengi ĩrĩa njega mũno na bengi ĩno ĩtagwo Family Bank. Family Bank ndauga nĩ njega nĩkĩ? Family Bank ĩkoragwo mũno ĩkĩmũrĩka maũndũ megiĩ family. Nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenya atĩ mũthingi wa maũndũ mothe nĩ family na nĩkĩo ĩtagwo Family Bank. Rĩu Family Bank rĩ yanjĩtie kuma harĩa Baranginyo na nĩ ta kuga atĩ nĩ yanjĩtie nginya harĩa harĩ mũndũ ũrĩa mũnini mũno no ũyũ nĩwe mwana. Harĩ mwana nĩ iramenya mwana angĩkorwo nĩ aranjia gũkorwo akĩiga tũthendi, akĩigĩrwo tũbeca nĩ baba wao kana mamu wao, nĩ agũkorwo agĩkũra na amenye mbia ciĩ bata. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mena kĩrĩa kĩretwo Mdosi Junior Account. Mdosi Junior Account nĩyo tene twetaga Karimũ gaka wakoragwo ũgĩkĩra mbeca ũgakorwo ũkĩbunja, no rĩu gaka gatirabunjwo tondũ karĩ thĩinĩ wa bengi. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrahingĩra mwana waku Mdosi Junior Account, gũtirĩ ledger fees, gũtirĩ marĩhi ma njoherera, na hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũgĩkorwo nĩ ũraneana mbia, rĩngĩ ũkorwo wĩna standing order ĩno ndĩrarĩhio ronakĩ, nĩ ũndũ ũyũ nĩ Mdosi tũrathondeka, nĩ Mdosi Junior. Rĩu rĩ wĩna mwana mũnini, bengi ĩrĩa ũgũthiĩ mũigĩre nĩgetha akorwo nake nĩ anjĩrĩria maũndũ make gũkorwo makĩagĩra nĩ bengi ya Family Bank. Na ningĩ ngũririkania ũngĩkorwo ũrĩ mũrutani, we ndũgatinde ũgĩthumbũka, thiĩ bengi ya Family. Ũngĩkorwo nĩ waruta wĩra na TSC nĩ ũkũheo rate njega mũno cia interest, no neo ihinda rĩa mĩeri 132, mĩaka 11 o rĩhaga. Nĩ kũrĩ bengi ĩngĩ hana ũguo? Aca, gũtirĩ bengi ĩngĩkuhĩrĩria bengi ya Family. Nĩ wega mũno rĩu ciatigara ndagĩka 3 tu nĩgetha ikorwo ikĩhanda wega thaa 2. Ngĩkũririkanagia atĩ gũkũ kwa Inooro FM ndĩna ciringi ciatigara 100 na 100. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ oya thimũ yaku hihinye *236*2# rũmĩrĩra mĩtaratara maya mangĩ namo nĩ magũkorwo magĩũka. Bwana Irũngũ Nduati, AI na gĩthomo, by the way ũramĩona atĩa? Gĩthomo kĩna future? Gĩthomo kĩna future nene mũno. AI tugaga wa mbere, it is neither artificial nor is it intelligent. Ti kĩndũ artificial, nĩ kĩndũ gĩthondeketwo nĩ mũndũ na ti intelligent, tondũ nĩ yoyaga intelligence ya andũ. Koguo AI ĩrĩ kuo na AI yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tool ya gũtũteithia gũthoma na kũhũthia maũndũ nĩgetha tũtuĩke tũgĩe na nĩho CBE ĩroka, ciĩtagwo 21st century skills. Kuo skills iria cia tene tũrarĩ nacio rĩu no nginya ituĩke atĩ nĩ cia replace nĩ cia 21st century, tondũ gũtirĩ hĩndĩ AI ĩrĩũka ikare harĩa Bwana Mũcwe arĩ atĩ nĩyo represents. Nĩ gũteithia Bwana Mũcwe kũ present wegega, tondũ nĩ gũtũteithia hihi kũgĩa information na ihenya, nĩ gũtũteithia maũndũ mangĩ, no nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa tũrathoma thĩinĩ wa CBE matangĩ replace nĩ AI. Ta rĩu kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa CBE nĩ learner centered learning. Atĩ rĩu tũtirĩ koragwo atĩ mwarimũ harĩa nĩwe ũrathomithia. Mwarimũ nĩ facilitator. We arĩikaraga thutha akareka ciana ciĩthomithie, ciana ciĩmenyere. Na hau nĩ kũbatara AI nĩgetha cihote kuona information. Kĩu kĩngĩ nĩ values as a pillar.
na values itingĩthomithio nĩ AI. Values, character development, nĩgetha tũgĩe na andũ mena character. Thĩna ũmwe tũragĩa naguo nĩ gũkorwo na andũ matarĩ na character, nĩkĩo ũrakora corruption ona twaria ũhoro wayo ndĩrathira, andũ magaka nyũmba ikagwa tondũ na nĩtũkwaria hau twathiĩ na mbere, ũrakora atĩ andũ arĩa contractors aitũ ti andũ mathomire ũhoro wa mĩako, ona matiũĩ. Mũndũ arathiĩ hau tondũ ena mbeca, koguo agathiĩ akahingũra kambuni agatuĩka nĩ contractor, no angĩũrio kĩrĩ ũhoro wa construction gũtirĩ kĩndũ oĩ. Kĩu kĩngĩ nĩ community na parental involvement, na hau nĩ tũkwaria rĩngĩ bwana Mũcwe, harĩ mũndũ njĩrire aigua ndĩroka gũkũ atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwaria ũhoro wa ngũkũ iria itwaragwo cukuru, atĩ nĩgetha andũ arutwo magathĩnje igacoka igathiĩ staff room, arutani nĩo mekũrĩa, na ũcio nĩ ũndũ tũkwarĩrĩria tondũ nĩ ũhoro wa parental involvement. Yes. Na tũkuga mũciari araingĩra atĩa thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mwana wake. Then hena kĩndũ gĩtagwo flexibility and relevance, atĩ no mũhaka tũtuĩke andũ flexible, ona gĩthomo gitũ gĩtuĩke flexible, tũtigathome rĩu twathoma ũhoro wa Vasco da Gama na no wega rĩ, Vasco da Gama gũtũteithia na kĩ in the 21st century. Ndamenya Vasco da Gama nĩ okire na thiĩ Vasco da Gama pila harĩa Malindi igũtũteithia atĩ in the 21st century. Warora kũrĩa marathoma wega mũno ta kũrĩa gũgwĩtwo Finland, wakora acio marathoma maũndũ relevant na maũndũ mena flexibility. Ta mwarimũ wa literature rĩmwe nĩ ndĩyũragia nginya ona mabuku marĩa tũcagũraga nĩgetha ciana ithome rĩ, twacagũra ibuku rĩgwĩtwo Artist of the Floating World, mwana ũyũ ekunyitana atĩa na maũndũ ma Japan na bara ya Japan. Kaĩ tũtangĩmũhe ibuku rĩ gũkũ Kenya rĩrĩa ekurelate narĩo, ta ũrĩa twathomaga tene, ũgathoma Animal Farm na ũkamenya all animals are equal but some animals are more equal than others. Tondũ nĩmo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno me thĩinĩ wa CBE, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmaria thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩroka, tũkĩrana nĩkĩ kĩu tũtareka wega na nĩkĩ kĩu twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere gwĩka wega. Nĩ wega thaa igĩrĩ nĩ handa, na rĩu nĩ waigua mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo nake ũyũ ũhoro wa CBE na njĩra ya mwanya mũno, hatirĩ ũngĩ ũngĩkorwo ũkĩrĩte ũrĩa twĩ nake, na nĩ wega mũno. Bwana Irũngũ Ndwati nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gacanja, ũyũ nĩwe principal wa St Paul Gĩkuũ kũrĩa mwena wa Kĩharũ, na nĩ akena mũno. Ndageithĩka mũno bwana Gacanja. Nĩ wega mũno. Rĩu tondũ nĩ thaa igĩrĩ, Mũhĩa wa Maina nĩwe ũratũthomera mohoro, kuonania no tũrakuhĩrĩria ningĩ ngiri ingĩ igana rĩmwe. Oya thimũ yaku nĩ *236*2# ũtakwenda kũmenya kũrĩ ũrĩ kana andũ maroiga atĩa, tondũ wahota gũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi ici ngiri igana rĩmwe. Good morning. Inoro Mogene Mutare. Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ, nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Atongoria thure kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ makinyĩrĩirie mũrũgamo wao, makiuga marenda kũgĩa na ũnyitanĩri mũnene makĩria mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Ateti acio marendekithia minista wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ Ali Hassan Joho mũrogo gatuĩka mũnini wa president thirikari-inĩ ya William Ruto. Oho nĩ manĩrĩire mũkana wa kumũrũrũka kĩama-inĩ kĩa ODM na kũmba kĩama kĩao gĩa kĩũteti nĩguo makorwo na uge ũmwe angĩkorwo Joho ndekũnengerwo ũtongoria wa kĩama kĩu thutha wa gĩkuũ kĩa mwambĩrĩria wakĩo Raila Odinga. Francis Madi nĩ aratũmenyithia ũhoro ya gĩcũa-inĩ. Hassan Ali Joho si anatosha mwaka 2032.
Nĩ mambura-inĩ ma gũkũngũĩra mutho wa gũciarwo kwa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Raila Odinga, atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ makiuga kahinda nĩ gakinyu rĩu minista wa wenji wa mahiga ma goro nĩwe Hassan Joho anengerwo mũthĩgi wa kĩama gĩkĩ. Sisi kama wapwani tuko tayari kusimama nyuma yako, tutakwenda mahali wewe unataka popote, na mtu yoyote atakayegusa wewe ametugusa sisi. Atongoria moigĩte Joho akoretwo mũtongoria njamba kĩama-inĩ gĩkĩ na abatie ona gũcagũrwo ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Deputy President itatoka Pwani, lazima ndio bageni yetu hiyo number 1, na si mwingine ni Hassan Ali Joho. Hapana kusema labda huko Gladys Wanga nini. Sisi pia tuko na haki sawa sawa na watu wa Nyanza. Si namna hiyo jamani. Oho mathiĩte na mbere na kuga Joho angĩaga kũnengerwo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩmegũkorwo makiuma kĩama-inĩ na mombe kĩama kĩao. But ikiwa chama cha ODM hakitapewa Ali Hassan Joho, sisi wa Coast we have to champion another political pathway. Na hatutaogopa ikiwa hawatampea Ali Hassan Joho. Mimi nakwambia Hassani, usiogope. You have everything that it takes. Mwenendo wake munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ na nowe gavana wa kaunti ya Mombasa nĩwe Abdul Samad Sharif Nasir akiuga Joho abatie gwĩbanga gũtongoria bũrũri mwaka-inĩ wa 2032. Na wauliza hapa wapwani wenzangu, kwa kauli ya baba Hassan Ali Joho si anatosha mwaka 2032? Na wauliza hapa wapwani, kwa kauli ya baba tukae tuongee na William Samoei Ruto ili na sisi tuweze kujipanga mwaka 2032. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthie kuria mwena wa Laikipia na ikari itura ria Rwathia kuria wodi-inĩ ya Igwamĩtĩ kaunti ya Laikipia nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gwĩthondekera barabara iria ituĩkanĩirie gũkuhĩ na mĩciĩ yao. Maugĩte matacũkĩtie makinya ma gũcangithania mbeca thutha wa gũtiganĩrio nĩ atongoria athure mwena ũcio na arĩa mahete ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka barabara cia matũra tũrĩa tũramenyithio nĩ Patrice Mbili. Kurima ona ngĩũka kũhanda kana ngĩka ũndũ ngĩũkaga na kibikibi ngĩcoka hwaĩ-inĩ thiaga toro na mũthenya ũngĩ gatinda toro tondũ ũrĩa mahĩndĩ mandurire. Ona kanitha njũkaga gũkũ Rwathia tondũ mũthuri wakwa nĩ katekisτη. Rĩu nĩkĩo ndĩna ruo tũkona kabacitũ ithondekere barabara ĩno. Aikari aya a itũra rĩrĩ rĩa Rwathia wodi-inĩ ya Igwamĩtĩ mũciĩ-inĩ wa Nyahururu maihũrĩtwo nĩ matukũ na marakara maingĩ ma nĩguo maugĩte kũrĩa morĩtie thirikari ya kaunti ya Laikipia matangĩkĩra hatarĩ kũrĩa marĩgu, makiuga nĩ mathĩnĩkĩte kũigana nginya magakinya gĩkĩro gĩa gũkorwo nĩ megũkombora matinga kũrĩma na gũkombora marori gũita mahiga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Wĩkuona tũthiĩte an extent ya gũcanga ciringi na ĩngĩ kwetha wagĩrĩru wa bara ĩno nĩ ruo rũrĩa andũ magereire ithuĩ na aciari aitũ na akũrũ itũra rĩrĩ rĩa Rwathia. Ũguo no tũhoe thirikari na gĩtĩo kĩnene mũno ithuĩ nĩ tweka first aid bara nĩ methe wagĩrĩru ũrĩa megũtũteithia naguo. Bara ĩno tũtũraga na mathĩna maingĩ na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga twethire itinga tũrute mbeca citũ mũhuko twĩtie ciana citũ twĩtie akũrũ aitũ. Ũndũ ũyũ ũrĩa yumĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ maingĩ matũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia no ũthiĩte na mbere gũkaya igũrũ wa barabara nyingĩ iria cingĩraga matũra-inĩ gũkorwo cithũkangu cigakĩria njano. Tũtihotaga kumĩria indo citũ, tũtihotaga gũtwara indo citũ thoko, ona mũndũ mũrwaru gũthiĩ thibitarĩ ndangĩhota kumĩrio. Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Rwathia mũciĩ-inĩ wa Nyahururu, njĩtagwo Patrice Simbili. Na thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũtwara ũteithio wa irio kũrĩ andũ kana Kenya arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu kuria mwena wa Embu. Mĩhang'o ĩno ĩratabarĩrwo nĩ rũhonge rwa mĩbango ya mwanya ũnyitanĩri-inĩ na maabithaa a rũhonge rwa wathani wa matũra. Kamishina wa gĩcigo kĩu Timothy Wanyonyi oigĩte onayo thirikari ya gavana Cecily Mbarire nĩ ĩtacũkĩtie kana nĩ ĩrakinyanĩria mĩbango ĩngĩ ya gũthaitĩra arĩa meheirwo nĩ wagi wa irio. Kũringana na ithabu rĩa thirikari a Kenya makĩria ma milioni 2.1 nĩo mahatĩrĩirio nĩ wagi wa irio thĩinĩ wa kaunti makĩria ma 32. State Department for Special Programs has sent food to ensure that people don't have that particular issue of lack of food in their homesteads. What do? We normally assess the situation in liaison with the National Drought
Management Authority, Deputy County Commissioners, and all other stakeholders in the county government, as the County Department of Agriculture, to assess the food situation in our county. Then we advise on what is required, the contingency measures that are supposed to be put in place. As we wait for the long rains, we have put measures in place to cushion our people from drought. Amukira mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra gũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Good morning, nĩ thaa 2 na ndagĩka 10. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ nĩ maranjĩra atĩ mũthuri ũcio twĩ nake ũgwĩtwo Bwana Irũngũ Nduati nĩ mũndũ wĩna ũmenyo mũno wĩgiĩ CBE, na noguo gũkĩrĩ. Na niĩ nĩ wega thiĩ na mbere ngĩkũmenyithagia maũndũ marĩa mega marĩa tu ũngĩmaigua gũkũ Inoro FM, tondũ ũndũ wa mbere nĩ wega ngwĩre ũndũ wĩgiĩ maũndũ ma bengi. Neno nĩ bengi ya mwanya mũno, bengi ĩgwĩtwo Family Bank. Bengi ya Family Bank nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya we wĩta mũciari hĩndĩ ĩno kũracokwo thukuru. Tarora, ũngĩthiĩ thukuru kana ũngĩkorwo nĩ ũraigua biũ maũndũ nĩ makũhĩngĩcanĩire, aya nĩ magũkũhe ngombo, nĩyo ĩtagwo personal loan, nĩgetha ũkorwo ũgĩcokia mwana waku thukuru. Ningĩ no kũrĩ na biashara loans, nĩ kũringana na biashara ĩrĩa ũraruta, ũgoka ũmũrĩkĩtwo na magakorwo nĩ marakũhe ngombo ĩno. Gũtirĩ mũndũ maratiga tondũ nĩ family. Nĩ ũrutaga wĩra gwa thirikari, kwĩna ngombo yaku. Ũngĩkorwo kwanja we ũrutaga wĩra na TSC, we nĩ gũthomithia maya mangĩ ũmatigĩre, tondũ nĩ ũkorwo ũkĩneo ngombo. Ngombo ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo check of loan na ĩrathiĩ ihinda inene mũno, ihinda rĩa mĩeri 132. Rĩu rĩ, niĩ ngwenda gũtũma harĩ Family Bank ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, nĩgetha wathiĩ ũthi warie na manager kana ũthi warie na andũ arĩa ũgũkora, nĩgetha mũiguithanie, na mwaiguithania nĩ njũĩ maũndũ nĩ magũkorwo marĩ mega. Toya namba ĩno no ũmahũrĩre 0703 095 000, 0703 095 000. Family Bank nĩ makwĩraga with you for life, matigagũtiga, with you for life. Rĩu ningĩ maũndũ makĩrĩ oro mega, ngũmenyithie ũhoro wa mĩtoka ĩtagwo Wigo. Nĩ ũrenda kuma mwena ũmwe ũthiĩ ũrĩa ũngĩ, Wigo nĩyo ngari ĩrĩa ingĩkwĩra njega mũno, na gũthiĩ thĩinĩ wa Play Store kana App Store, wa download app ya Wigo, maũndũ maku nĩ magũkorwo marĩ mega mũno. Nĩ wendaga gũcera bũrũri-inĩ, ũgathiĩ Masai Mara, ũgakorwo nĩ ũrathiĩ kũndũ kũngĩ. Nĩ wendaga gũthiĩ nja wa bũrũri, ũgakorwo nĩ wenda gũthiĩ China, Dubai, Cape Town, Zanzibar, Qatar, kũrĩa kũngĩ guothe, na mwĩ gĩkundi kana wĩ mũndũ kĩũmbe, ndũkebangĩre rũgendo. Aranĩria na andũ metagwo View Travel, namba yao nĩ 0703254254, nĩgetha maũndũ maku namo makorwo makĩhinga na magĩkorwo makĩrĩ mega. Ngũmenyithie ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũrutaga wĩra na thirikari, na rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrathiĩ gũgakinya handũ atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ bithi, nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre kũritũha mũno. Nĩ twaigua nginya kũrĩa Nigeria mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte makĩria. Werĩ wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari, wĩ civil servant, kwĩna MyMobi, na MyMobi nĩ marakũhe ngombo oya thimũ yao, kana ũhũre thimũ *531#. Wona warĩkia gwĩka ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra kwa MyMobi. Good morning Inoro FM, ndĩna mbia ciaku nĩ ciringi 100 na ingĩ 100. Rĩu ndĩrakũmenyithia ũhoro wa ciringi 200. Nĩ waigua nĩ ndanengera mũndũ ũrĩ mwena wa Ngong'u na no plamba torĩ ũrarĩ waira ciringi $500,000. Oro nawe rĩ, no ũkorwo kĩamũkĩra 100 na nĩ cia Chris, cia wata gũteithĩka handũ *236*2#, *236*2#. Rĩu nĩ ihinda rĩega tũcokererie na Bwana Irũngũ Nduati. No nĩwe Chief Principal wa The Highway High School, ĩkoragwo gũkũ Nairobi, nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ CBE. Bwana Irũngũ Nduati, kũratuĩka kwĩna pathways 3, ta tũmenyithie ũhoro wacio.
Thank you bwana Mushwe. Pathways nĩ ithatũ no actually nĩ ithano. Twanjĩrĩria pathway ĩrĩa yũĩkaine mũno na andũ mekwenda mũno nĩ pathway ya STEM. Ĩyo nĩ science, technology, engineering and mathematics. Ĩna pathway, ĩna branch ithatũ, tondũ hena science ĩtagwo pure science. Pure science nĩ ĩrĩa tũĩ mũno tondũ hena mathematics na that is core mathematics, na hena biology, hena chemistry na hena physics. Rĩu ĩyo nĩyo yũĩkaine piũ na ĩkĩrĩ kuo, na ĩyo nĩyo gũtwara andũ gũtuĩka ndagĩtarĩ, gũtuĩka engineers na macio mangĩ. No nĩ harĩ STEM ĩtagwo STEM technical. STEM technical ĩna indo nyingĩ mũno mũno mũno, tondũ nĩyo ĩna indo ciĩtagwo aviation, nĩyo ĩna indo cigwĩtwo power mechanics, nĩyo ĩna indo cigwĩtwo building construction, nĩyo ĩna drawing and design. Icio ciothe cirĩ thĩinĩ wa STEM technical. Hena STEM applied. STEM applied nayo ĩna computer studies, ĩna agriculture, ĩna business studies. Koguo icio ciothe cia combinwo ũkagĩa na strands ithatũ cia STEM. Koguo mwana ena kamweke ga gũcagũra subject ici. Na haha bona Mushwe ngwĩciria nĩho ũhoro ũrĩ, tondũ twanjĩrĩria tũngiuga tũngĩtigana na iria tũĩ iria tũkoretwo tũgĩthoma mũno, na nĩcio cia biology, chemistry, physics na mathematics, nĩ ũgũkora hena ingĩ cigũkorwo ci cia bata mũno tondũ nĩ the technical courses. Na ciana nyingĩ irathiĩ maũndũ-inĩ technical, ũgakora nĩ mathiĩ gũtuĩka electricians tondũ he electricity, mũndũ nĩ athiĩ gũtuĩka plumber, hena course ya ĩkũrehe ũhoro wa maĩ, ona nĩ tũrĩ na course ya marine technology, nĩ kũrĩ na course ya media technology. Nĩ part ya STEM. Nĩguo. It is part of STEM technical. Koguo na andũ arĩa mararuta wĩra ta gũkũ kwanyu Royal Media, ona megũkorwo marĩ a STEM, matigũkorwo marĩ social sciences, ona okorwo gũkĩrĩ na gĩthũngũ na gĩthweri. Koguo aya mena bata mũno, na no nyende kũ-encourage mũno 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 cukuru citũ cioe STEM technical. Tondũ mwana ũreka kĩndũ ta woodwork, eka woodwork arĩ cukuru, onio mathabu ma gũthondeka stool kana ma gũthondeka kĩndũ ta kĩu, wona ima nĩ ekũhota gũthiĩ ona ige wĩra wake, nĩ ekwĩyandĩka nĩ tondũ nĩ amenyete maũndũ macio. Mũndũ wa power mechanics wĩra wake ũrĩkoragwo arĩ nĩ ekũreherwo engine, nĩ ekũhota kũrutania engine, nĩgetha tũtige kũgĩa na ũndũ ũmakagia mũno bona Mushwe ũgathiĩ ũgakora engineer kana athomithagia electrical engineering thĩinĩ wa university fulani, no tondũ athomithia electrical engineering ũgakora ona ndangĩhota kũruta plug, gwĩcenjeria plug. Koguo aroya mũndũ watuĩkire atĩ 844 anyitire D, ũcio nĩwe aramwĩra thĩna wa ngari ĩno yaku nĩ combustion kana nĩ plug itaracina wega. No nĩ tondũ gĩthomo gitũ nĩ kĩagire gũthomithania ũguo. Rĩu thĩinĩ wa CBE nĩ harĩ kamweke ka mwana kwanjĩrĩria grade 10 aya maroka kuma mũthenya wa Jumatatũ, anjĩrĩrie gũthomithio okorwo nĩ power mechanics, akenda gũtuĩka makanika, athomithio power mechanics nĩgetha akorwo to makanika wa gũthiĩ apprenticeship, atĩ athiĩ hau Gatũmbĩ haitũ ona mũndũ ũngĩ anjĩrĩria kũrutwo, no nĩ athomithĩtie akerwo plug ĩrutaga wĩra ũũ, ĩcinaga ũũ, combustion nĩ ũũ, ena theory no mũno mũno ena practical. Nĩwe reke njoke hau rĩu hau wahutia thukuru nĩ tuge nĩ the highway secondary school, na nĩ reka technical ĩyo ĩtagwo power mechanic. Wa mbere ĩna laboratory, ĩna engine ĩrĩa ĩgũkorwo na waya, na ĩrĩa ĩgũkorwo na maũndũ macio, namba ĩmwe. Namba igĩrĩ, mũrutani ũyũ ũgũhota gũthomithia icio rĩngĩ ona gwa gũthomithia na gĩthweri kana na gĩthũngũ broken eho? Eho cukuru, gwĩ cukuru cigana ona iria ciĩna maũndũ macio, na thĩna ũrĩa twĩnaguo niĩ ngĩciria nĩ atĩrĩrĩ, facilities icio na arutani acio marĩ thĩinĩ wa macukuru maitũ manene. Nĩkĩo ũraigua andũ makĩenda kũrũĩra macukuru marĩa manene. Wathiĩ kũrĩa Mang'u wakora kwĩna mwarimũ ona ti ũmwe wa gũthomithia power mechanics. Yes. Na mena workshop njega mũno
ya power mechanics no hi ciana iria ci mangu ri icio irenda guthii gutuika mechanical engineers ni ndireciria murutani ucio na facilities icio ri ciagirwo ni gutwarwo kuria gwitu Gatumbi primary school nigetha ciana iria citekota gukinya mangu ri cikinyirwo ni mangu na njira ya power mechanics cikinyirwo ni mangu kuria gwitu twina kindu gigi to woodwork na twina metalwork na twina building construction arutani acio meho facilities ciho no tondu 844 ni atuikire theory muno ri imwe ni tuikite rundown koguo no nginya twanjirie gwetha facilities nigetha tugie oko ni building construction tukahota gwaka kanyumba ciana ikahota gukuria okorwo ni kindu ta drawing and design twina indo cia drawing and design koguo ni twehariirie okorwo ni woodwork twina indo cia woodwork twina machine iria irabatarania ni tondu wa woodwork no machine cito of course itithiete na mbere igakinya haria tungienda ikinye tondu taru twathomithia power mechanics ya muthenya o mothe hihi dio mangu riu mena engineer hana atia no rutu na engineer ithiete na mbere muno tondu ngari citu ni ithiete na mbere muno ni twagirwo ni kwanjiria guthomithia kindu gigwitwo hybrid kana ona electrical engines ona twagirwo ni guthomithia etagwo okorwo taru ni horo wa guthomithia ngari cia thikũ ici okorwo ni shafi ate shafi mundu ucio no amenye kuhuthira computer guthondeka shafi ya kuhingura ngari koguo maundu macio mothe no nginya tu improve na tondu CBE ni work in progress gucia ntuguthie tukiimprovaga nigetha taru tukagia na mechatronics irathomithio thiini wa macukuru koguo hari STEM na cukuru ciothe ni ire na STEM riu kiria kiho ni atiriri ni mugucagura STEM iria ikumufitu wega no cukuru iria cia kawaida average na iria hihi cie hau the hanini ni twagirwo ni gwiciria muno uhoro wa STEM technical na STEM applied thiini wa CBE agriculture ni hetwo handu hanene muno na habata 844 ni raikitia agriculture kundu kuraihu muno tondu wa mathina maingi ni tondu wa gukorwo ati ciana irenda kuhituka na itirahituka agriculture tondu agriculture ni raina thina wakora ati waheana point uraheo half a mark na tiri kundu kungi kuheana half a mark gwakora ciana ni iragwa agriculture muno no ru ni hetwo hinya muno tondu combinations nyingi cia subject ciena agriculture nigetha tucokie agriculture haria agirwo ni gukorwo iri tukorwo agriculture ni turahota kurima uria we bona mucio thomithagia ta murimi na bemwe nigetha tuhote guthoma wega tugie na agriculture ratuma ciana ciende guthie kuo na nigetha ithondeke mbeca na urimi wao kiu kingi ni kindu gitwo of course computer iho yo ni afata muno koguo ciana ciothe ni rithomithagio computer studies digital skills mwana wothe thukuru yothe no ni kuri riu marithomaga computer ta subject koguo ni advanced computer aria abere marathomithio kuhuthira computer for learning koguo computer ihana a language computer ni ta githungu kana githweri tondu ni rafatarania muno no ni haria meguthomithio indo cia computer iria ciena fata muno ta programming na of course ugo Google AI na maundu macio mangi koguo iyo ni subject yo nyene business studies na nie jugaga bwana mushwe business studies ciana ciothe ni ciagirwo ni guthomithio business studies tondu maundu maria mothe twikaga ni business tondu ono korwo ni ha studio maundu macio mothe ni business ona mundu ucio athie gutuika engineer hena business aspect ona athie gutuika ndagitari hena business aspect koguo business studies yona ikiritwo ha technical STEM applied icio ni cia STEM applied riu iyo ni pathway ya mbere ya STEM na ni njerie muno cukuru ciothe ciena STEM na cukuru ciothe ni ku decide tuguthie STEM ihana atia twina arutani aiganu na ni ingiuria thirikari na ni wikite wega muno tondu wa kwandika arutani ni twagirwo gukorwo na arutani aingi muno wa technical nigetha ciana ikiuma secondary school ni cigite na pathway ya guthie to the technical angle toima pathway yo tutanauma hau ri reke tuoe thukuru imwe igwitwo the highway riu tutiga icingi mwana ni oka mande magoka mande
pathways nĩ atia mũkaeka, yani mwana nĩ oka rĩu wena nĩwe principal na nĩ okamuoya na narĩ STEM-inĩ ta twĩre agathii atia tondũ kana nginya nĩ ũkamba kũmera mena arutani kana nĩ ũka mũciari nĩ ugire nĩ aratuĩka involved ona nĩ ũkamarĩria kana hagathii atia tondũ na nĩ ngatwara mwana one of the schools. Kĩndũ kĩa mbere na ndĩreciria arutani othe nĩ megũkorwo mabangĩte ũguo. Wona twamba kũ receive ciana nĩ tũgaikara thĩ na ciana no nginya tũgeta mũcemanio wa ciari nĩgetha twĩrane rĩu pathway ihana ũũ. Hĩndĩ ĩrĩa macagũraga kũrĩa primary aingĩ matiamenyaga nĩ mũcagũrĩre nĩguo kũrĩa junior secondary sorry. Rĩu koguo moka kũrĩa no nginya tũikare thĩ nao na no nyende kwĩra aciari to nginya mũndũ aikare hihi ĩrĩa acagũrĩte atĩ tondũ acagũrĩte STEM to nginya ũthiĩ na mbere na STEM, tondũ acagũrĩte hihi social science to nginya ũthiĩ na mbere na social science. No nĩ tũkagĩa na kamweke kao gũcagũra na tũma fit in tondũ mwana ena right yake nĩwe ũrathoma ti mwana wagĩrĩirwo nĩ gũka kũfiti cukuru nĩ cukuru yagĩrĩirwo nĩ gũthondeka ĩfiti mwana tondũ haya nĩ maica ma mwana na marĩ na bata tondũ macagũra kĩrĩa megũcagũra matikagĩa na kamweke ga gũcenjia magĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ ũrona ta ũngĩmahe thikũ ithatũ igĩrĩ inyoguo kwamba kũmonithia ũtheri harĩa maũndũ marĩ. Orientation no nginya korwo kuo nĩgetha ona mathiĩ moke marĩrio nĩ arutani acio nĩgetha mamenye okorwo nĩ toiga nĩ drawing and design kĩu nĩ kĩ. Tarĩu tondũ kũrĩa gwitũ nĩtũthomithagia drawing and design, njĩraga andũ drawing and design nĩ subject ya bata mũno, nĩyo yetagwo technical drawing. Ona thĩinĩ wa kĩgeranio kĩa 844 drawing and design ndĩrĩ theory. Paper 1 ĩkoragwo ĩ drawing, arehagĩrwo akaratathi akerwo cora kĩndũ kĩna structure cora kĩndũ kĩna tũrenda kũrora accuracy ya mathabu maku na tuone neatness ya wĩra waku. Iyo ndĩrĩ theory. Paper 2 ĩtagwo design. He hĩndĩ njĩraga kuona merĩtwo ma design trolley ĩngĩhota kwambata stairs na nĩ madesignaga indo icio wega mũno no moima tũtimonaga tondũ marathomaga nĩgetha mũndũ athiĩ university. Ona ciĩrĩ ingĩ ũngĩmoria nĩ bata mũndũ nĩ athiĩ university oka na karatathi gake, oka na karatathi nĩ egũthiĩ na kũu nja amenye ũrĩa gwĩka. Na nikĩo tũkinyĩte handũ tũkagĩa na unemployment, andũ matirona mawĩra tondũ matirĩ na skills. Rĩu CBE nĩ ũhoro wa kũgĩa na skills, nĩ kũgĩa na competences, nĩ kũgĩa na values. Icio nĩcio indo iria ciĩna bata mũno thĩinĩ wa CBE. Na ngũririkanagio nĩ mũndũ haha Bwana Muchwe atĩ kũrĩa Canada he college ĩtagwo Centennial College ya Ontario. Nĩ polytechnic na nĩ college nene mũno no matirĩ degree, mathomithagio diploma na nĩo marutaga mechanics othe a Canada na USA. Rĩu ithuĩ nĩ twatuire kĩrĩa citũ ciothe nĩ ciatuĩka universities. By the way, makoleji marĩa tuwe nginya Jomo Kenyatta na nĩ wega tũmĩgwete rĩ tene etagwo JKU Art. No, Jomo Kenyatta University of Agriculture. JCAT. Etagwo JCAT. Yes. Jomo Kenyatta College of Agriculture and Technology. Yes. No rĩu nĩtwamĩtuire yathi yatuĩka rĩu nĩ university ĩgakorwo ndĩrathomithia those courses. Ona Egerton nĩyo yarĩ ya Agriculture. Premier Agricultural College. Na gwĩciria nĩkĩo ũrĩmi witũ thiĩte thĩ tondũ nĩ twateire ũhoro ũcio. Atĩ waguo kũrĩa Canada kũrĩ polytechnic ĩtagwo Centennial College kũrĩa Ontario. Nĩo marutaga mechanics othe a US na Canada. Na ndĩrĩ degree. Maheagwo diploma na nĩ very famous. It's a very famous college. Na ndĩretĩkia atĩ the National Polytechnics iria tũragĩa nacio, politician aitũ matikwanjĩria kuga ituo university nĩgetha andũ makagĩa na skills handũ ha papers. Tũtanaingĩra pathi wewe ngeri itanariganĩrwo harĩ kĩũria ngwendaga gũkũria. Mũndũ nĩ oka thukuru ĩtagwo The Highway High School na nĩ arenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo woodwork. Na ndĩrona tarĩyo tũngiuga core subject ndĩkũnyuo nĩ gĩthũngũ na gĩthweri na indo ingĩ ciĩ hau gĩtagatĩ-inĩ. Aca
Uria CB fagitwo hena compulsory subjects na compulsory subjects nĩ njega mũno. Gĩthũngũ nĩ tondũ wa kũhota kwaranĩria. Gwakinya Gĩthweri ĩyo nĩ basic English. Ndĩ na literature ona ndĩrĩ nĩ basic na nĩ ngwaria hihi hanini ndathi he Gĩthweri. Number 2 nĩ Gĩthweri, no Gĩthweri gĩkĩrĩtwo against Kenya Sign Language. Koguo no wĩke Gĩthweri kana wĩke Kenya Sign Language tondũ nĩ kwaranĩria. Na Gĩthweri nĩ gĩthumbũraga meciria hanini tondũ ũkoraga ciana citũ iranyita ndi Gĩthweri, no tondũ language nĩ kwaranĩria rĩ, na andũ aitũ no mahote kwaranĩria rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga Gĩthweri tũtũme gĩtuĩke kĩritũ atĩ ciana rĩu wakora msamiati nĩ morire biũ na ti Gĩthweri ndũgathiĩ gũtuĩka professor wa Gĩthweri. Rĩu Gĩthweri nĩ gĩtuĩkĩte simplified, ona no wĩke Kenya Sign Language. Then he kĩndũ gĩtagwo essential mathematics, mathabu mahũthũ, mathabu ma statistics na mabeca. Rĩu macio no mũrathoma. Then ũgĩcoke ũthome kĩndũ gĩtagwo kĩndũ gĩgwĩtwo PE. Tũkona lesson inya cia PE. No mwarimu wa biology ndarĩrĩaga ĩyo na ndũngĩrĩa ĩyo ndũngĩrĩa PE tondũ no nginya andũ magĩe na those skills. Then community service learning. Yes. Icio nĩcio the compulsory subjects. Ũgacoka ũgathomithio IT, the basic IT na pastoral care. Nĩgetha okorwo wĩ mũkristiano ũgagĩthomithio maũndũ ma pastoral care na ũgathomithio maũndũ ma life skills. No ũcoke rĩu ũgakorwo atĩ rĩu we wĩna icio. Then rĩu wakinya nĩ gũthoma rĩ, ũcagũre subject ciaku ithatũ. Yes. Rĩu nĩ ndeciria nĩ woodwork. Koguo korwo nĩ woodwork rĩ, nĩ ngwenda kũrora nĩkĩ kĩngĩ ingĩenda gwĩka na woodwork. No njuge nĩ ngwenda gwĩka hihi advanced mathematics. Yes. Nĩgetha hote gũcora structures ici. Na no nyende gwĩka hihi kĩndũ ta general science. Handũ ha ndĩmĩke physics rĩ, njĩke general science. Yes. Koguo nĩ ndĩthomaga subject ingĩ ithatũ: woodwork, general science na mathematics. Core mathematics ĩyo nĩ advanced. Kana ndaigua mathabu nĩ mekũngia rĩ, no njoe kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa subject icio. Ona no njoe another technical subject. No ndĩcirie kuoya hihi ona kĩndũ ta agriculture, kĩndũ ta kĩu. Koguo itirĩiagwo nĩ subject ici ingĩ tondũ kĩrĩa tũrathoma harĩa nĩ basic. Mũndũ ũcio ndekũbatara gũthoma literature tondũ we ndarĩ pathway ya literature. Na nĩ akagerio iria ingĩ nĩ ikagerio. No rĩu kũgerio kĩgeranio rĩa kĩrathiĩ rĩ nĩ continuous assessment. Ũndũ ũmwe tarĩu ndĩrona nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ ũhoro interesting mũno. Yes. Tondũ nĩ tũratara points na nĩ twendete gũtara points tarĩu cia ciana ici iroka grade 10. Thĩinĩ wa cukuru imwe kũrĩa mamenyete ũhoro ũyũ rĩ, magĩka assessment, school based assessment, mekũhe ciana ciao ciothe exceeding expectation. Nĩguo nayo nĩ 40%. Yes. No nĩ kũrĩ arutani amwe arĩa tũikaraga twĩtĩkĩtie atĩ mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũka, mahana professor arĩa tene, ndekwenda mũndũ ũngĩ atuĩke professor. Koguo ũkahe mwana approach in expectation na nĩ school based. Koguo kĩgeranio gĩgũka kuma rĩ, akorwo hihi harĩa ha meeting expectations. Yes. No korwo nĩ wamũheire exceeding expectation, hihi angĩre harĩa ha exceeding expectation. Koguo hau no nginya tũcenjie nĩgetha tũgathomithia ciana, na wona akorwo mwana ũyũ nĩ exceeding expectation rĩ, mũhe tondũ nĩwe ũrathomithia. Ona nĩwe ũrethima wone atĩrĩrĩ, nĩ ũrahota kũmũkinyĩria kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthoma. Rĩu koguo harĩa mũico-inĩ rĩ, nĩ hagakorwo na assessment ya icio ciothe. No kĩrĩa kĩna bata nĩ assessment yake ya pathway. Nĩ wega mũno. Na rĩu rĩ, ndeto ĩno ngwĩcia nĩ njariĩ gũkĩra ũrĩa ngũmĩciragia. No tambo twĩre atĩrĩrĩ, wĩta mũrutani, wĩta principal, wĩta chief principal, nĩ ta thukuru icio rĩu cioranwo. Thukuru ĩno tũroĩ arĩa me form 3 na 4, na thukuru ĩno ĩkanjia Jumatatũ
nĩ mĩthomithirie ĩrĩ ngũrani mũno, in fact nĩ thukuru igĩrĩ, nĩ mũkũhota kwerikana gũgũthiĩ ate? Nĩ tũkũhota, arutani matingĩremwo na nĩ twĩharĩirie, no nginya twĩharĩrie makĩria, na nĩ njĩraga aciari aya ma 844 irathi ici cierĩ no nginya makorwo marũmĩrĩre ciana ciao mũno, tondũ nĩ gwĩkĩrĩrwo pressure nene mũno nĩgetha meciria makwa maingĩ makorwo me CBE ona mwarimu wothe, no ũrĩa tũgwĩka no nginya to make sure aya me form 3 na form 4 nĩ mahota gũkinyĩra kĩoneki kĩao, tondũ nao no arutwo aitũ. Cukuru icio nĩ ngũrani mũno mũno mũno. Cukuru ya grade 10 manjagĩrĩria assembly yao nĩ kuma thaa 2, irathi ciao cianjagĩrĩria thaa 2:30 na marĩkagia thaa 9. Marĩkia thaa 9 mathiĩ maũndũ mangĩ. Nĩguo aya angĩ tũkoragwo assembly mbere ya thaa 2 na tũrĩrĩkia thaa 10. Ũgakora tũrathomithagia lesson 10 per day, rĩu tũrĩthomithagia lesson 8. Koguo ona timetable nĩ 2, ona ngengere nĩ 2, rĩu no nginya tũmenye ũrĩa tũkũmafit thĩinĩ wa program. Ũrĩa ũngĩkorwo mũru mũno nĩ ciana ici cia 844 ciũrĩre, no tũtigwĩtĩkĩra ciũrĩre, no nginya tũmarore tondũ ona meho na mena maica. Koguo every child counts, noguo nĩguo CBE yugaga o mwana wothe nĩ wa bata. Koguo naya me 844 cukuru citũ no nginya tũtigire nĩ wa bata, no nake na waciari no nginya matũ support, tondũ tũrathiĩ collaboration nĩgetha mahote gũtigĩrĩra ciana icio itinatigwo na thutha. Na rĩu Bwana Irũngũ rĩ, tũkĩaria ma rĩu tũtakwaria ministry ya ngiri 53 rĩ, niĩ ndĩrona ta twagĩrĩirwo nĩ gwĩtio mbeca makĩria ithuĩ tũraingĩria ciana, system ĩno ĩrenda maũndũ mangĩ, na ningĩ rĩu nĩ mũrerwo mũtigetie makĩria. Ũcio nĩ thĩna mũnene mũno. No ngwĩciria tondũ Kenya othe nĩ moĩ rĩ, ndigwĩciria kwĩ mũndũ toĩ, ta rĩu bithi ĩno tũrerwo ya ngiri 53 na no wega aciari nĩ marakena mũno, no ũhoro wa manete ngiri 53 tingĩhota kũiga mwana cukuru. Ĩyo yarutĩtwo mĩaka 10 mĩthiru. Nĩguo hĩndĩ ĩyo cukari woimaga kiro ĩmwe yoimaga kĩndũ ciringi ta 60. Nĩguo rĩu cukari kiro ĩmwe roima ciringi 200. Nyama to nĩ makĩrĩaga nyama, hĩndĩ ĩyo yoimaga 200, rĩu roima hakuhĩ ngiri 800. Kĩndũ o gĩothe nĩ gĩthiĩte igũrũ mũno, no thirikari tondũ rĩmwe nĩrenda gũthaka siasa na ũhoro ũcio rĩ, ĩkarehe thĩna. No hena maũndũ manene, na tondũ ndĩrarĩ na mũcemanio na arutani akwa ira, tũgĩciria tondũ tũrathomithia ciana ciothe computer studies ciothe na tũtirĩ na computers, rĩu no nginya tũrĩra aciari mwana ũyũ nĩ ekũbatara computer, laptop. Nĩguo koguo kenayo nĩ tũrĩmũigagĩra handũ nĩgetha agathoma, tondũ cukuru itihota kũgũra computers, tũtirĩ na facilities, na ona cost ya kũrun program ĩyo no nene mũno mũno. Ndakwĩra ũguo tondũ ndĩnakena harĩ mũndũ tũraĩ nake agakena nĩ ngiri 53 ndĩramwĩra gĩthomo gĩkĩ gĩtingĩkĩka na mbia icio. Wa mbere ona tene nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ maretagio rimu ya maratathi nĩgetha thukuru ĩhũthĩrwo nĩ mũrigo. Rĩu karatathi ngwĩcia karĩa kaneanĩtwo nĩ ministry kena tũindo tũnini mũno ũkona no hakũhĩngĩcana, no hau tũtikwamba kwaria mũno nĩgetha tũke pathways ingĩ na tũgũka tũgĩcokereria. Na ndakwĩra pathways ingĩ tondũ nĩ ndĩrenda mũno kũigua ũhoro wa area ya art and sports. Ĩyo nĩ ĩrarehe kĩenji mũtĩ mũno na nĩ ngwenda gũkorwo mũno na ningĩ mĩigua. Rĩu cihandĩte wega thaa 3 yatigaria ndagĩka 23. Na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Good morning, nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 2:37. Nĩ ndĩrona ciũria no irathiĩ na mbere gũgĩũka, na ũguo nĩguo tũgĩkoragwo tũgĩkĩenda nĩgetha twĩre onawe ũrakorwo ũkĩenda maũndũ mahana atĩa. Good morning. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkũmenyithia na nĩ ũndũ wa bata mũno, ũndũ wa mwanya, nĩ ũndũ wĩgiĩ ũmũthĩ kana ũndũ wĩgiĩ mathaa maya matigara. Ndĩrona rĩu hatigara kĩndũ ndagĩka itarĩ nyingĩ
ha niho ndenda gukwira ati thutha wa ithaa kana less than an hour nigukorwo ndetanira 100 cia keri 100 nuthu milioni ya mbere nĩ njĩtanĩire na nĩ njũĩ nĩ ũiguire mũndũ ũrĩa ũhotanire nĩ mũkabi njigua matiendaga gwĩtwo Maathai nĩ mũkabi na rĩu hihi wahota gũkorwo nĩwe ũgũkoya mũkĩra ici cia kerĩ kĩoe thimũ yaku star 236 star 2 hash nĩ ũhũthũ mũno ũkorwo ũkĩnyitanĩra na Inoro ũkorwo ũgĩcokia kĩũria no haha mbia hakinya ũkorwo ndũkũhotana no reke njuge atĩrĩrĩ Chris yaku rĩkanachangamkia Chris wahota gũkĩgeria na wage gũkĩhotana no gũtirĩ ũndũ kũrĩũka ũhotane ũtakĩgeretie njoke hau nĩ star 236 star 2 hash thaa 3:39 turenda kuigua ndeto ĩno wega kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũhĩgĩrĩire mũno mũndũ wĩna ũmenyo mũno worĩa gũgũthiĩ nginya thukuru-inĩ maũndũ megiĩ system ĩno njerũ nĩ wega nyambe ngwĩre wĩta mũciari mbeca iria wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha nĩ irerwo nĩ ministry hau hatirĩ nganja no thirikari ndĩrĩ mwana na ndigũkĩria hau thirikari ndĩkĩrĩ mwana na ndigũkĩria hau koguo gĩthomo gĩkĩ gĩkorwo nĩ ngũrani hihi nĩ wega twĩtwo na tuonio ngũrani yake ona maũndũ maya mangĩ nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo tũkĩmenya na we ũrarĩ na mwana thĩinĩ wa ĩrĩa ĩrarĩ primary nĩ ngwĩcia nĩ ũĩ maũndũ maya na njĩra njega mũno. Good morning Bwana Irũngũ, nĩ tũke pathway ya kerĩ na ya gatatũ na mũno makĩria ĩno ya kerĩ ĩno kana nĩ ũteithie mwana na njĩra o yothe. Pathway ya kerĩ bwana mũcio ĩtagwo arts and sports. Yes. Arts and sports nĩ pathway njega mũno na ya bata mũno ĩna indo ngũrani na itanoka ha sports no nyende kwanjĩrĩria na art tondũ apart from art he kĩndũ gĩtagwo fine art kana ĩretagwo art and design. Na niĩ ndĩna meciria ma fine art marĩa ndĩreciria tũkoretwo tũgĩte ciana thĩinĩ wa gũcithomithia fine art makoretwo magĩka fine art ya gũcora no to gũcora gwika nĩ mathondekaga indo nginya indo cia ceramic magathondeka nginya nyũngũ maũndũ macio nĩ mekaga tarũ arĩa marekaga last year kĩgeranio kĩao kĩrorete gũka kuma marekaga nyũngũ koguo na ithuĩ tũrageraga tĩri wa nyũngũ kũrĩa kĩrĩa ndoro ya nyũngũ kũrĩa maragwa nĩkuo twagĩrire nĩgetha tũhote gũthondeka nyũngũ no andũ acio moima hau rĩ matirahũthagĩra skills icio ciao kana maũndũ marĩa mathoma kwĩyaka koguo ĩyo ĩho nĩ party ĩyo hena theatre and film hena music and dance hena sports science na hena languages iria ciho nĩ French, German, Arabic, Mandarin Chinese na ĩno ĩngĩ nĩ turamĩta sign language skills. Ti Kenya sign language sign language skills. Kenya sign language ĩgwĩkagwo handũ ha Gĩthweri no rĩu hena sign language skills nĩgetha mũndũ ũcio nĩ ũngĩhota ona ngĩthiĩ America nĩ kũhota gũtaũra tondũ ũcio nĩ athoma international sign language. Rĩu thĩinĩ wa ĩno rĩ nĩ ũkora hena mwana no acagũre kĩndũ gĩgwĩtwo fine arts acoke acagũre theatre and film acoke acagũre kĩndũ ta French. Koguo ũcio nĩ agĩa skills different na ndĩreciria mũndũ ũyũ no athiĩ agatuĩke actor no athiĩ agatuĩke no oke gũkũ studio atuĩke production andũ arĩa maradeal na maũndũ ma camera na maũndũ ma sound ũcio rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa arathoma no ta rĩu thĩinĩ wa fine art kana art and design aya nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra wa njuĩrĩ tondũ ĩyo nĩ art nĩguo wĩra wa ndwara yes aya tuonaga magĩthondeka ndwara na andũ acio ndaigua rĩu marathondeka ndwara bana mũcwe ũkaigua mũndũ ararĩhia rwara rũmwe ciringi 2,000 rwara rũmwe koguo tondũ wĩna ciara 10 cia moko na harĩ cia magũrũ icio nĩ 40,000 na mũndũ ũcio kũruta thĩinĩ wa mathaa maigana ũna na tondũ mwana ũyũ nĩ athomithĩtio wega atĩrĩ
nä kå ruta wä ra mwegega gå kä ra å yå å thomi å kire aingä ra thä inä wa apprenticeship na hihi ona ndaramenyete kana skills ici nacio no gå kobia arakobia no å yå ena creativity tondå twaririe horo wa creativity na nä athomithio koguo hena å horo å cio wa arts na art ä yo rä no yo ĩngä ka graphic design mwana ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyitana na mũndũ wa building construction nĩgetha twĩkĩre interior design nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthondeka graphics cia ngari ici tũrona gũkũ cia matatũ na ndũ tondũ nĩ mathomithĩtio ũhoro ũcio na mathomithio rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo to the industry nĩgetha mwana ũcio akiuma hau akeyandĩka ona ndekũbatara kũrĩkia cukuru no akorwo ne cukuru nĩ arathondeka nginya arutani ndwara na agathondeka mbeca na agathondeka nginya the lady teachers njuĩrĩ na agathondeka mbeca koguo nĩ twagĩrĩirwo na nĩ tũreciria ta rĩu gwitũ cukuru tondũ tũthomithagia nĩ tũgwĩta andũ arĩa skilled na graphic design nĩgetha mamere graphic design no wĩkĩre ũũ thĩinĩ wa art yaku graphic design thĩinĩ wa ndwara no ũthondeke ũũ thĩinĩ wa art yaku no wĩke fine arts theatre and film na wĩkĩre business studies rĩu no atuĩka mũbiacara koguo no arehe ũbiacara thĩinĩ wa hau no wĩke ũguo na wĩkĩre literature nĩ tondũ wa critical thinking kana wĩkĩre fasihi ya Kiswahili icio ciothe kana wĩkĩre French haya tũima hau he fine arts he music and dance rĩu music and dance nĩ andũ arĩa hihi magathiĩ gũtuĩka musicians na amwe nĩ producers koguo tarĩ mũndũ wa music and dance no eke music and dance na eke theatre and film na eke kĩndũ ta business studies icio ciothe cirĩ ho haya woka thĩinĩ wa sports tondũ hau nĩho tũrĩ sports nĩ harĩ na sports and recreation ta subject ĩyo nĩ one of the strands na one of the subjects sorry na no ĩkwo hihi na kĩndũ ta biology ndĩrenda gũkũhe time ũguo eke sports and recreation eke biology acoke eke French mwana ũcio angĩka ũguo tondũ nĩ arĩthomaga apart from that no arĩthomaga game ĩrĩa arathaka tũtuwe nĩ footballer nĩ kũhota gũthiĩ gũthaka mũbira wake kũrĩa France na arĩkia gũthaka mũbira wake no athiĩ atuĩke ndagĩtarĩ tondũ nĩ ekĩte biology atuĩke a sports doctor koguo nĩ twamũbangĩra atĩrĩrĩ togũthaka arĩkia gũthaka rĩ egũthiĩ atuĩke kĩ ũguo tũreciria atĩ aciari mwana athiĩ gũthaka volleyball tiguo toguo to volleyball ĩika nĩ tũramwĩciria atĩrĩrĩ nĩ athoma sports and recreation nĩguo twacoka twamũhe history na twamũhe literature in English nĩguo nĩgetha arĩkia gũthaka volleyball rĩ agatuĩka a sports lawyer yes there is a sports lawyer in Kenya wathakire volleyball a lady no ndeharĩirie ũguo aya nĩ tũramaharĩria wega nĩgetha athiĩ atuĩka ta the late Wanja kana Wacũ acoke athiĩ athome law rĩu agoka atuĩke lawyer kana atuĩke agent koguo nĩ tũrarora after 30 years 30 something years rĩ agathiĩ gũtuĩka kĩ na koguo pathways ici nĩ irorete maũndũ macio mothe akinya hau ndaroka gũthaka mũbira ena gĩthomo kĩingĩ mũno ta rĩu gũthomera combination iria ciho thĩinĩ wa sports and recreation rĩ hena sports and recreation biology and Arabic sports and recreation biology and business studies sports and recreation biology and French biology and fasihi icio ciothe ciho hena sports and recreation general science and business studies koguo mwana ũcio rĩ nĩ taken care of ndarathiĩ o gũtuĩka mũthaki atuĩka mũthaki na ahote gũthoma na nĩ gũkũrĩte ũhoro wa mwanake ũgwĩtwo Aroko tondũ ararĩ mũrutwo witũ agĩũka hayo yũkĩte na 185 marks 195 agĩtuĩka nĩwe warĩ mũthaki ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa Kenya in 2024 na tũgĩcinda gĩkombe gĩa bũrũri kĩa mũbira wa magũrũ twĩ highway no 194 yake rĩ anyitire C+. Koguo rĩu no arathoma ona arĩkia gũthaka mũbira rĩ nĩ egũthiĩ atuĩke ndagĩtarĩ kana atuĩke physiotherapist ena future thutha wa mĩthako ona nĩ kuongererwo nĩ ongereire na njĩra nene mũno ongereire na njĩra nene mũno among the most improved na rĩu thĩinĩ wa ĩno rĩ tondũ nĩ kũheana
mufagire mwega ati mwana uyu wa sports and recreation ndekubatara kurehwo down ni mathabu nire metaga core mathematics werekago essential mathematics nigetha agena mathabu make ma mbeca na gituike wona thiere ho mbeca ndaramenya uria gucihuthira na hiyo cio no eke mathabu ma mbeca na business studies nena kindu kingi kumuteithia nigetha ahote gukora na tuike mundu ureji mundu thiini wa muturira wake na riu ici sports tondu ni wagweta kiugo sports ri ni kurendwa ni undu wa practicality ya sports ri anga ni kurendwa warie wa iharo okay riu uria kireno ya setirwo ni atiriri cukuru ciothe no muhaka ciike STEM na cukuru ciothe no muhaka ciike social science no ti cukuru ciothe cireka sports. Yes. The only 15% ya cukuru cietwo sports. Wimwe nayo ithuĩ twĩ nayo no mahetwo sports tondũ nĩ marorete iharo na makarora facilities nĩ mambire gwĩka assessment koguo ciana iria irenda gwĩka sports and recreation arĩa marenda gwĩka theatre and arts theatre and music and dance na rĩu tati rĩu acio mathiĩ kwĩ cukuru iria ciĩna maũndũ macio matigathiĩ cukuru ici ingĩ tondũ cukuru ici ingĩ rĩ nĩ marĩthakaga PE na K no matikũheo the technical aspects ya sports and performing arts. Nĩ wega mũno rĩu twatigaria ndagĩka 10 no harĩ kĩũria rĩu ndeuria na nĩwe ũngĩtwĩra timetable ĩno ndĩngĩthondekeka. In fact it would take a genius guthondeka timetable hari arutwo ari yothe na riu tutiriketie pathway ya gatatu ni guthondekeka kweli timetable ni guthondekeka wabere riu tucoke kwi AI riu twajiye guthondeka timetable na AI koguo no kufitio fitaga no kaiga ici nicio parameters no riu nigetha naguo tuhote gwika ati uri hau niho tukurora ciana no muhaka ikorwo cia certain number nigetha iheo certain combination tutigio mwana uyu wika ri oiga gwika sports science na business studies hau niho orore yes no ginya tumenye pathway yake ko ni sports science tuone hihi koda gwika French tumwira aca to ginya wike French ika German todo wona wika French ri ndukuhota kuingira thiini wa system witu no ni wira muingi muno no ni turi tayari korora ureko work no nigethe work no ginya tuikare na ciana iria tuhetwo turore marenda gwika ki na niki kingi mafiti wega na tuma explain to tukire na andu magithomete na andu mekitwo retooling no turathi na mbere twika retooling taruta ithuĩ as principals turaenda retooling wiki ino kuma Monday ginya ira nigetha twirwo uria system ino rathi kirutaga wira na wona moka noguo tuguthie tugithomaga by the way mundu angitua guka highway ni murerwo ati tariwo gone STEM ri oka STEM theri kana ni murerwo combination ingi to STEM theri ni maheagwo na combination yao no korwo marerwo combination yao ri na niho aciari maragia thina ri to ginya oka eke combination iyo agienda gucenjia no acenjie tondu tutikumuoha tumwire ati wewe rirwo no mwaka wike agriculture na hindire macaguraga ri kuri tariu thi combination imwe tutatuikite nturaheo no riu twina cio koguo moka ri ni tuguikara thi nigetha macenjie na moe iria magirwo ni gwika hau ni hega muno by the way nigetha tondu hau ni hangiratu ha muno haya riu bwana Irungu ni urutite wira mwega muno na ciatigara ndagika 8 reke tuhutiere ya muico riu pathway ya muico ni pathway ya social sciences na social sciences tidito cukuru ciothe ciena social sciences tondu social science ni fataraga kindu kiria kinini muno no arutani na mafuku yes no korwo twina thina wa mafuku no ngwiciria ni megugiuka turajiria Monday no gutire mafuku ma grade 10 ni turetikia ni meguka no social science ni pathway ria igutwara andu kuri mawira ta ma wakiri mawira andiki ya mohoro mawira ma social sciences
koguo hau hena history, geography, hena religious Economics. studies, business studies itwaritwo gwa technical. Kwa applied, sorry. STEM applied. Gwa STEM. No hau hena literature, hena fasihi, na some of the languages. Koguo social sciences nĩ hũthũ mũno, tondũ ĩyo nĩyo ĩrakoretwo ĩ most common thĩinĩ wa 844. Ndĩna indo nyingĩ mũno, ta rĩu ũngĩrora iria ciĩ thĩinĩ wa social sciences nĩ humanities, business studies ĩho, koguo ĩna history na citizenship. No ũborrow ta rĩu computer studies, ona hii no ũborrow business studies kuma gwĩ STEM, no rĩu ici nĩ courses iria cigũgũtwara thĩinĩ wa mawĩra ma social. Rĩu ũgĩkorwo hihi wĩ wakiri, ũgĩkorwo wĩ social worker, mawĩra macio nĩmo me thĩinĩ wa social science. Ĩyo ndĩ na maũndũ maingĩ na ndĩkũbatara maũndũ maingĩ, cukuru ciothe nĩ ikũhota kũheana social science. No rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mawĩra marĩkũ me thĩinĩ wa social science? Nĩ the technical jobs, wa gũtuĩka wakiri rĩ, wa gũtuĩka journalist rĩ, nĩ mawĩra marĩkũ meho? No nĩ gũkĩrĩ andũ arĩa very good in languages, acio me thĩinĩ wa social science, arĩa me literature na maũndũ marĩa related, ona acio me thĩinĩ wa social science. Koguo social science ndĩ na maũndũ maingĩ bwana Mucwe, ĩyo nĩ hũthũ mũno, na hihi twarora in the career wheel, tondũ nĩ twanjĩrĩrie gũthondeka career wheel, business studies ĩho, na humanities, na languages. Koguo kwĩna andũ arĩa mekwenda journalism, andũ arĩa mekwenda media, andũ arĩa mekwenda gũtuĩka interpreter, linguist, andũ arĩa mekwenda gũtuĩka urban planners, civil service workers, public relations officers, historians, na hii wathiĩ business studies, andũ arĩa mekwenda gũtuĩka auditors, accountants, acio me thĩinĩ weyo. No business studies nĩ ĩkĩrĩtwo mũno thĩinĩ wa technical, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra the applied STEM. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩnyitanĩra. Rĩu ndiũĩ kana kũringana na ũrĩa we ũrona nĩ possible thukuru gũkorwo ĩna nyamũ icio ciothe na ndĩkinyĩte gĩkĩro gĩa C1. Kwĩna nyingĩ mũno. Ta rĩu ithuĩ twĩ C2, no nĩ tũrĩ na icio ciothe. Ona nĩ kũrĩ C2 nyingĩ mũno ciĩna subjects nyingĩ gũkĩra icio, na nĩ kũrĩ C1 ona itarĩ na subject icio. Haya, rĩu kĩũria kĩngĩ, kuma rĩu mũrĩkoragwo na irathi ithatũ, nĩ kwanagĩa na argument atĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ithathatũ, kuma junior yũke thĩinĩ wa secondary, no tondũ tiguo kũrĩ rĩ, mwĩna irathi ithatũ. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩhanĩka nĩ atĩ mwĩna facilities nyingĩ mũno itararuta wĩra, koguo thukuru ororia rĩ nene no ĩhote kũgucia ciana nyingĩ, ici ingĩ ciĩkore nĩ ciarũmwo nja. Thukuru ũkore ĩna arutwo atatũ na nĩ yathira. Ũcio nĩ thĩna ũmwe, na ngwĩciria na ministry hĩndĩ ĩno ĩrarehe ũhoro wa placement. Kĩndũ kĩrĩa maretigĩra nĩ atĩ cukuru ĩmwe no ihingwo, tondũ itigũkorwo na ciana. No ta rĩu tũngĩtua atĩ rĩu nĩ highway rĩ, hihi mwaka ũyũ njuge ndĩna capacity ya kuoya ciana 600, tondũ hihi njoyaga 300. Koguo njuge tondũ ndirarĩ na form 1 last year rĩ, njoya kĩrathi kĩa form 1 na gĩkĩ kĩa grade 10, njĩkĩre ciana ciothe cia grade 10. No next year rĩ, gwakorwo na crisis nene, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũgakorwo tũihũrĩtie, tũgakorwo tũkĩreplace arĩa maroima form 4. Koguo tũngĩhinga cukuru mwaka ũyũ rĩ, next year tũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ ciana icio citikagĩa cukuru cia gũthiĩ. Rĩu nĩkĩo ũrona ministry ĩmwe nĩ ĩrerwo makĩni, ĩkoiga ciana ithiĩ kũrĩa ciĩtĩtwo, nĩgetha tũtikae kũhinga cukuru. Tondũ no tũhinge, tondũ twĩna space ya ciana icio. No space ĩrĩa kuo mwaka ũyũ, next year nĩ tũgakorwo twahota gũ-stabilize. Ũhoro wa senior school na junior school gũkorwo atĩ nĩ gũikarania, nĩ njũĩ hena issue nene mũno, tondũ nĩ gũkora atĩ rĩu ciana ici tũroya cirĩ ona mĩaka 3. Koguo kĩrĩa megũcagũra kuma Monday, mĩaka 3 mathiĩ university, mwana ndarĩ na opportunity ya gũcenjia. Na tondũ junior school matirĩ na facilities imwe ciĩ thĩinĩ wa senior schools rĩ, nĩkĩo ũrakora private schools imwe nĩ ithiĩte mbere mũno.
tondu ni mahotire kugia na indo iria marabataraga. Ndirari surprised muno bwana Muchwe kuigua ati cukuru ta St Andrews Turi kuria mathiaga magwaga na ndege mena very strong agriculture program. Agriculture as a subject ni very strong. They know IGCE system. Mekaga agriculture very seriously. Na nona ni ciana cia who is who they know afroli ona they know wathi. Koguo private schools ni irathiite mbere muno tondu wa gukorwo ati nio mena junior school na senior school. Public schools turi na gathina na miakere twinayo ni menini muno. Koro we no urio ri junior githie primary githie primary kana secondary. Riu ni ngiuga atiriri riu it might be water under the bridge. Kono jurio ri junior school cia ikarie nigetha cihote kugia na management yacio cio nyene na iheo facilities tondu matire na facilities. Taru ciana imwe iroka guthoma kiria mareta pre-technical amwe meguka matari mona computer. No tukiaria mathukuru ni tuge ta highway ri tondu ina labu na indo ici ingiri it would be easier korwo andu aria ni marehirwo ku tondu gutiri in fact ona system ino ni ngira na tondu ni mangirona biology na haria kabere ni ndu na ringi arimu aria tondu no maratariria ni mangire ni at least ni hangira ingirana iyo ni ngia happenire no riu ni twageire thina wa politics tukipoliticize uhoro ucio undu uria ngingenda kuongerera ha tutanaima bana Muchwe ni atiriri na second that tondu twari hena bata wa collaboration. Senior schools irutithania wira tariu ni turarutithania wira muno na Railways Training Institute na Kenya Institute of Mass Communication tondu nio mena facilities cia media technology, nio mena facilities cia some of those engineering ni tutwaraga ciana hau na no nyende kuringiriria arutani anene turutithanie wira na colleges iria cire hakuhi na cio colleges cietekere guto accept nigetha twatwara ciana ri ciana icio gethi gathomera kou nigetha imenye ni wega ni twarikia no reke huti andu atatu hari mwarimu witagwo Mr. Gathumbi aranjira bwana I thank bwana Duati for unmasking CBE ucio ni umwe hari ungi witagwo wa Ndaro tukoragwo nake guku na ari mwarimu akanjira mundu ucio ni fully knowledgeable. Hari mundu witagwo Dr. Meriso uyu ni mundu urahutanagia muno na maundu maya na akanjira wina knowledge ya mwanya. Ni wega muno bwana Irungu, Ngai akurathime. Thank you bwana Muchwe na thank you ni co-host muthenya wa umuthi. Ni asante sana. Thank you. Ni wega muno riu ni thaa ithatu yarikia ukorwo ikihanda na riu muhia wa Maina ni wi uyu urathuthomera mohoro akikirikia guthoma mohoro ni 100 cia kere. Imagine oya thimu yaku star 236 star 2 hash weterere star 236 star 2 hash. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Thirikari kwanirira mubango wa kwaramia barabara ya kuma kuria mwena wa Mwea Kirinyaga kwerekera Embu niguo kuhuthia mihang'o ya ukui. Atongoria kuria mwena wa Gicua-ini kwanirira mukana makiuga nimekumba kiama kiao gia kiuteti na kumururuka ODM. Na afitha umwe wa ruhonge rwa uthami ni arahungwo mahuri thutha kuhura rithathi na kuraga raia umwe kuria gicigo-ini kia Minneapolis bururi-ini wa Amerika. Barabara ya makutano guka nginya Embu niratuika duot ni gutuika barabara igiri. Andu acu mothe maramwira mume thirikari-ini na mume kiamane kia UDA ni aria matena agenda ingitiga uria mundu areciria akathurwa nevenya 2027. Kwina bara nene muno Miru thigari irateng'erania na andu tondu andu acio maraheo mbeca ni mafactories bathi bakure Gadamia utuku Gadamia radio tafadhali na ithuĩ tũrĩ arĩmi twĩ tayari kwaria na andũ othe arĩa maragũra makandamia ona caitani oka atũhe mbei njega nĩtũkwaria nake. Tarĩu tũngĩrora mwena wa cioro ciothe irĩ hakuhĩ kũgĩa na tũtirauga cukuru ĩno nĩ kũhingũrwo tondũ cioro citũ cirĩ hakuhĩ kũgũa. Mwena wa natharĩ naguo ona tũrauge tũtikũgĩa ciana ingĩ tondũ natharĩ itũ nĩ kũgũa ũragũa ona ciana citũ ihana o rũkũngũ.
Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto ũmũthĩ nĩguo ararugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa mũbango wa kũheana kĩgĩna kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũĩkaine ta Nyota. Igongona rĩrĩ rĩgũtabanĩrio mũciĩ wa Eldoret kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu rĩkĩrehe hamwe mbeũ njĩthĩ 70 kuma harĩ o wodi, na atongoria a gĩcigo kĩu arĩa nĩ hamwe na gavana Jonathan B kana Koti Moja nĩ morĩtie andũ ethĩ kũhũthĩra wega kĩgĩna gĩa ciringi 50,000 iria mekũgaĩrwo. Salome Murugi nĩ ararũmanĩrĩra na mĩhang'o ĩno. Mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũhanĩka kĩwanja-inĩ gĩa Sports Club gũkũ Eldoret ĩrĩgĩrĩirwo kũrehe hamwe mbeũ njĩthĩ 70 kuma kũrĩ oro wodi arĩa magĩrĩirwo kwamũkĩra mbeca icio. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩbanga na mbeca icio harĩ kwanjĩrĩria tabarĩra kana biashara iria ingĩhota kuerera mĩtũrĩre yao. Tunataka tuambia vijana wetu tuko na mambo ya Nyota, na Nyota ni program imewekwa zaidi kufocus kwa vijana, na tungependa vijana pia mchukue position ili mjipange tuchukue hizi nyumba, hata wewe unaweza ku-own his house. Kwa hivyo tunapoongea juu ya Nyota pia focus on your life after this because we are growing every day. Hau kabere mbeũ njĩthĩ amwe kuma kaunti-inĩ oro ĩno nĩ makoretwo makĩgathĩrĩria mũbango ũyũ makiuga atĩ nĩ ũkũmateithĩrĩria kwanjĩrĩria biashara iria ikũmahotithia kwĩyandĩka mawĩra. Nyota pesa kwanza ni 50,000 na 50,000 ukianzisha kitu na uiweke hapo, so usifanyie maneno zingine ya pesa itasaidia. Kwa maana vijana tunasema hatuna kazi, lakini kuna kazi. Tukijituma kama vijana tutapata kazi na tujiajiri sisi wenyewe, tusitegemee serikali, kwa maana hata serikali inatupea hii pesa ndo tujikimu kimaisha. Some of us tuko creative, tunazaunda vitu fulani, wakitupatia pesa kama hizo at least tutaunda kenye tunataka, tutakuwa farmers. Unaona? Kuna majenzi wako na hizo ideas. Hata mimi niko na some of my ideas, ni capital tu ndio sina. Nikipata capital at least nitaacha kutegemea watu wazazi, si ndio? Miaka nayo inaenda. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa kwaramia barabara ya kuma makutano ma Mwea kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga gũthiĩ nginyagia mwena wa Embu nĩguo kũhũthia mĩhang'o ya ũkui. Nĩ ũhoro ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ mĩako ya barabara thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri George Kariuki kana GK, ũrĩa nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ndia. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Kutus marĩ hamwe na arunake wakiri Gĩcimo wa Gĩthĩnji wa gĩcigo gĩa Gĩcũgũ na Mĩrĩma ingĩ wa Mwea, nao makĩendia ngumo ya kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Gĩcimo na maingĩ nĩ marutĩte mahĩtia atetia mwaho wa mũng'ethanĩro makiuga o matiroima thirikari-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩa wa mathurire nĩ wagunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩna mũthingi, tũtigũcoka kwendia UDA ta kĩama kĩa bangi. Nĩ ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya William Ruto kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Ndia George Kariuki, mũmbunge wa Gĩcũgũ wakiri Gĩcimo Gĩthĩnji o hamwe na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma ingĩ, gũkũ makiuga kaimana matigũkorwo makiuma thirikari-inĩ. Gũkũ mũmbunge wa Ndia ũrĩa akoragwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya barabara na ũkui thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri kiuga barabara ya kuma mwena wa Mwea gũthiĩ mwena wa Embu nĩ gũkorwo ĩgĩakwo barabara igĩrĩ. Barabara ya makutano gũka nginya Embu nĩ ratuĩka duot, nĩ gũtuĩka barabara igĩrĩ. Ĩyo githĩ tiguo gũthiĩ Singapore? Na nĩ mũĩ kũrĩa nĩ niĩ ndũgamagĩrĩra maũndũ ma barabara. Mũmbunge wa Ndia nĩ ugĩte barabara ciothe iria irakuamĩte kaunti ya Kĩrĩnyaga kwĩ ihinda rĩrĩ nĩ ikuamũrĩtwo. Barabara citũ ciothe iria ciĩ Mwea, mũcibi wa Gĩcũgũ, iria ciĩ kũrĩa Central na iria ciĩ Ndia ciothe ithiĩ na mbere na gwako. Na kũndũ kũingĩ ũngĩrora nĩ irathiĩ na mbere na gwako. Na tũgũtindĩka budget na nĩkĩo tũreka infrastructure fund nigetha barabara ciothe citũ irekio. Ambunge ana arĩa marakorwo makĩarĩria rũmĩrĩri ya kĩama kĩa UDA mwena wa Kutus nĩ marakorwo magĩtarĩria ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrĩrwo matunda kwa ihinda rĩrĩ. We kĩndũ gĩtagwo mwaki wa mabembe. Mwaki wa mabembe ũkaga ũrĩrĩmbũkĩte ũgacoka ũkabora. Tũrenda kũmumbĩkĩra mwaki wa mũthiringo nigetha ona umbũria rũciũ tũkonaga maendeleo ma andũ itũ ma Kĩrĩnyaga. Andũ acu mothe maramwĩra mume
thirikari-inĩ nĩ arĩa matena agenda ingĩtiga ũrĩa mũndũ areciria akathurwa nebenya 2027 no ndĩrenda gũkwĩra 2027 yewe gĩkinya mwaki wa mabembe ũgakorwo wĩ mũboru tugĩte tũtikũreka Kirinyaga kĩvĩtithio nĩ anybody over my dead body gũtĩvĩndĩ niĩ nguona mũtwarĩtwo irima atĩ na njikare vau nĩketha ngathurwo nĩ mũkwenda njeterere mũtwarwo irima twĩkaga siasa nĩketha tũform thirikari kana nĩketha tũkorwo tũ thirikari-inĩ andũ arĩa maratũtwara opposition mũmere mathiĩ memeiki marakorwo makiuria arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro gũkorwo magĩcoka thirikari gũkũ makiuga kwa mavinda matikoretwo makĩoneka na makoragwo makĩarĩrĩria kũndũ kũnene waingie ndani ya serikali na juzi walikuwa wanatuambia watu wa serikali hawakuji ground walikuwa wanasema hivyo last year nyinyi mshawahi ona hao watu wakija hapa kumuongelesha wao wako huko walipotea hata wengine tulisahau mliwachagua ũmũthĩ tũwava nĩ ũndũ wa kĩama kĩa UDA kĩama kĩrĩa kĩrathana thĩinĩ nĩ muungano wa Kenya Kwanza ũtongoretio nĩ kĩama kĩa UDA na tugaga kanyoni karĩa ge guoko nĩ kega gũkĩra tũtano kana tũingĩ tũrĩa twĩ kũrĩa gĩthaka-inĩ ngĩriboteri Noro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kutus kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithie na tũrĩ kũ mwena wa Kirinyaga nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Injinia Gacoki wa Gĩtarĩ nĩ ateteire ajumbe 13 arĩa maikĩirie moko mwaho wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua na rĩu kwegemera mwaho wa thirikari na gũcera Karen kwa mũnini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki Gĩtarĩ ugĩte ma MCA acio nĩ merĩgĩrĩirwo gũcoka kuo mũthenya wa rũciũ meharĩrĩrie maithurano nini kana ithurano cia matũra cia kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA Nĩnjũĩ nĩ mũronire mbica ĩramakirie MCA tũmathiĩte kwa Professor Kindiki kinya amwe tũreciria mwavo witũ tũrona mathiĩte kũu rekei ndĩmwĩre maũndũ me mbere marathiĩ othe megũkorwo makĩthiĩ nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkameigua tũkĩraunji kĩama nĩ ũrarikana majority leader nĩ ugire akiuga no matarĩ makinya Karen na no matarĩ makinya State House andũ MCA a Kirinyaga othe nĩ kwagĩte na kathĩna vau kũrĩa matigirwo by mistake no gĩkĩ marathiĩ kanini na kanene marathiĩ othe wa Professor Kindiki nĩketha twarie ũhoro wa kĩama gitũ after that tũvange mathiĩ State House mathiĩ magakĩithie mũgathe after that tũvangĩre andũ a Kirinyaga county mathiĩ tũthiĩ gwa Professor Kindiki tũcoke tũthiĩ kinya kwa president ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũcio nĩ orĩtie arĩa makoretwo makĩendia ngumo ya mũng'ethanĩro no mathurirwo na tigiti wa kĩama kĩa UDA meherere iturwa ciao na mahũranĩre na tigiti wa ciama iria maregemera kũrĩ andũ marauga matirĩ kĩama-inĩ kĩa UDA no kwĩragwo wenda ng'ombe wende kinya kamũkwa angĩkorwo mwĩna ũrũme piũ na nĩ mũraigua abiũ atĩ mũtirĩ UDA mũtĩkũgagĩra na kũu mabembe-inĩ mwĩvithĩte atĩ mũkathiaga mĩcemanio mũtirenda kũvũrwo mbica kaũndũ karĩa ũrĩa watho wa political party ugaga angĩkorwo no ũnyitwo nĩ kĩama ũkĩendia agenda cia kĩama kĩngĩ wagĩrĩirwo gũtuĩka suspended koguo acio mena ũrũme marauga ũguo rĩ kĩũria gĩakwa kana advice yakwa nĩ ĩmwe matige maumĩte icio ciao tuĩke by election angĩkorwo nĩ mareciria kĩama kao nĩ very popular na nĩ mareciria onao nĩ very popular on the ground macagũrwo rĩngĩ nĩ tũgetĩkie kĩama kĩao nĩ popular Inoro ceceni hakuhĩ nawe tũingĩre mĩgũnda-inĩ na onjoria arĩa magũraga na kwendia makadamia nĩ matetetie thirikari nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria mũkana wa kũhinga thũgũrĩ ya magetha macio nja ya bũrũri kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yao ĩrĩa yũĩkaine ta NUTAC moigĩte thengia mũkana ũcio kũrĩ na ahũri biacara makoretwo magĩtua na makendia makadamia na njĩra cia hitho ĩndĩ nayo thirikari ĩroiga mũkana ũcio na ũrĩa wambĩrĩirie gũkinyanĩrio mweri-inĩ mũthiru wa Dithemba ũrongoreirie kũhotomia akũria gũtuaga makadamia methĩ. Joseph Wachira nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Kũringana na ngwatanĩro ĩno ya NUTAC, rĩrĩ ũgũri wa makadamia werekeire kũhingũrwo, thoko ya makadamia matarĩ makonyore na makĩria bũrũri-inĩ wa China ĩthiĩte na mbere kwanduka, na ũguo hatirĩ bata wa kũhingĩrĩria thoko nene ũguo kũgerera watho wa section 43 wa makadamia ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhingĩrĩria wendia wa makadamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri. Johnson Kihara niwe
muikariri gite wa NUTAC. Na 2023 uguguo thani gwathire na riria andu ameitaga processors monire ni tueana na twanyitana na twaiguithania na minister ona omari apere kuthie kuheo marwa makwendia initial bururi wa China tondu tano ndiendekanaga America. Na kiambĩrĩria-inĩ kĩa Dithemba ya mwaka mũthiru nĩ kwaiguithanĩirio ũgũri wa makadamia wambe ũhingwo nĩguo kũgirĩrĩria ũgũri wa makadamia matarĩ makũrũ, ũndũ ũrĩa arĩmi na amemba ngwatanĩro-inĩ ĩno marauga ũkoretwo ũkĩagararwo nĩ amwe a agũri ĩndĩ makaunĩrwo ritho. Kwĩna bara nene mũno Mĩrũ, thigari irateng'erania na andũ kũnyita aggregators arĩa matarĩ a kĩama gitũ tondũ andũ acio maraheo mbeca nĩ mafactories bathi makũgũra ngandamia ũtukũ, ngandamia redio tafadhali. Na twĩna ruhonge rwa agriculture, twĩna minister, twĩna DG na twĩna agriculture food authority ambao ndio regulator. Ũguo njĩra ruhonge rwa aba rũu nĩruo rũkomereire wĩra-inĩ waruo tondũ handũ wa kwamba gũka kũrĩ trade acio maragũra mangĩramba gũthi factory-inĩ mamenye nĩ factory ĩragũra. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kwĩ sabucibu kana kwĩ machiefs matiũĩ kana kwĩ watho wa kũhinga ngandamia. Ũngĩthiĩ gwĩ security committee tondũ nĩ njarĩtie nao matiũĩ. Ũngĩthiĩ kwĩ DCC matiũĩ. Ũngĩthiĩ kwĩ village elders matiũĩ. Tondũ watho ũcio rĩ wahĩtũkirio na ũkĩandĩkwo na circular ĩkĩandĩkwo ĩtĩana ĩkũrũkio kuma top to the bottom. Na nginya aba nĩ ndĩmandĩkĩrĩte marũa akorwo nĩ ngandamia nĩ mekũgũrwo nĩ magũrwo nĩ andũ othe na ithuĩ tũrĩ arĩmi twĩ tayari kwaria na andũ othe arĩa maragũra makandamia ona caitani oka atũhe mbei njega nĩ tũkwaria nake. Rĩu ngwatanĩro ĩno ĩkĩhoya gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri His Excellency William Ruto, ithuĩ no twende ũtũhe gĩikaro tũrĩ arĩmi na ahũri a biacara makandamia na ndũkana tũtukanĩre na processors tũke tũkwĩre ũrĩa tũĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa atongoria athure makinyĩrĩirie mũrũgamo wao makiuga nĩ marongoreirie kũgĩa na ũnyitanĩri makĩria mbere ya ithurano nene cia mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Ateti acio na marendekithia minista wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ Ali Hassan Joho amũrwo gũkanatuĩka mũnini wa president thirikari-inĩ ya Ruto mwaka ũyũ ũngĩ. Ningĩ nĩ manĩrĩire mũkana wa kũmba kĩama kĩao gĩa kĩũteti angĩkorwo Joho ndekũĩhokerwo ũtongoria wa kĩama kĩa ODM, tũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Hassan Ali Joho si anatosha mwaka 2032. Nĩ mambura-inĩ ma gũkũngũĩra mutho wa gũciarwo kwa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Raila Odinga, atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ makiuga kahinda nĩ gakinyu rĩu minista wa wenji wa mahiga ma goro nĩwe Hassan Joho anengerwo mũthĩgi wa kĩama gĩkĩ. Sisi kama wapwani tuko tayari kusimama nyuma yako, tutakwenda mahali wewe unataka popote, na mtu yoyote atakayegusa wewe ametugusa sisi. Atongoria ya moigĩte Joho akoretwo mũtongoria njamba kĩama-inĩ gĩkĩ na abatie ona gũcagũrwo ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Deputy President itatoka Pwani, lazima ndio bageni yetu hiyo number 1, na si mwingine ni Hassan Ali Joho. Hapana kusema labda huko Gladys Wanga nini, sisi pia tuko na haki sawasawa na watu wa Nyanza, si namna hiyo jamani. Oho mathiĩte na mbere na kuga Joho angĩaga kũnengerwo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ megũkorwo makiuma kĩama-inĩ na mombe kĩama kĩao. But ikiwa chama cha ODM hakitapewa Ali Hassan Joho, sisi wa Coast we have to champion another political pathway, na hatutaogopa ikiwa hawatampea Ali Hassan Joho. Mimi nakwambia Hassani, usiogope, you have everything that it takes. Mwenendo wake mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ na nowe gavana wa kaunti ya Mombasa nĩwe Abdul Samad Sharif Nasir akiuga Joho abatie gwĩbanga gũtongoria bũrũri mwaka-inĩ wa 2032. Na wauliza hapa wapwani wenzangu, kwa kauli ya baba Hassan Ali Joho si anatosha mwaka 2032? Na wauliza hapa wapwani, kwa kauli ya baba tukae tuongee na William Samoei Ruto ili na sisi tuweze kujipanga mwaka 2032. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi.
ja bũrũri rĩu na abitha ũmwe wa rũhonge rwa ũthami bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ arahũngwo mahũri agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhũra rithathi na kũraga mũtumia ũmwe mũciĩ-inĩ wa Minneapolis. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Christine Noem aroiga abitha ũcio nĩ kwĩgitĩra aregitagĩra ndakarangwo nĩ ngari nĩ mũtumia ũcio. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo meya wa Minneapolis Jacob Frey nĩ ateanĩirie ũhoro ũcio akĩenda abitha ũcio atacũkĩrio makinya marĩa maringaine na watho. Mũtumia ũcio aragerirwo ngero akũrĩkanĩte Tareni Nicole na ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 37. Njũragano ĩno ĩhanĩkĩte rĩrĩ maabitha makĩria ma 2,000 a rũhonge rwa ũthami matũmĩtwo gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo gũthũrima raia mabũrũri mangĩ arĩa marekwĩrwo kũingĩra Amerika mũgarũ na watho. This morning, Minneapolis police officers received a report of federal law enforcement being involved in a deadly force incident. No! Oh my God! The preliminary information that we have indicates that this woman was in her vehicle and was blocking the roadway on Portland Avenue, midway between 33rd Street and 34th Street in the city. At some point, a federal law enforcement officer approached her on foot and the vehicle began to drive off. At least 2 shots were fired. The vehicle then crashed on the side of the roadway. Riboti yake hetũhingire mohoro maitũ maithaa rĩrĩ amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona cia ndatha 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Good morning, rĩu cihandĩte wega thaa 3:19 nĩ mĩtambo ya Inoro FM na nĩ wega tũthiĩ na mbere tũkĩnyitanĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ngũkwĩrĩte, mũthenya wa kerĩ wa Thursday, na nĩtakuga atĩ rĩu nĩtwanjia rĩu gũthiũrũrũkana, thikũ nĩcianjia gũthiũrũrũkana na noguo maũndũ magĩthiaga rĩngĩ namo mathĩna magĩthiĩ makĩingĩhĩte kana ona makĩnyihĩte, na nĩ wega mũno. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩnjĩra nĩ marakena mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa tuma nake, mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Irũngũ. Mwarimũ Irũngũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa ndanagomana nao, kaigua mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũĩ maũndũ, mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ maingĩ, na nĩ njũĩ onawe no wakĩigua kaũndũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe rĩu tũgũkorwo na nyĩmbo cia mũini ũmwe hingo ciothe, nĩguo ndĩrakwĩrire, na ũrĩa twĩ nake rĩu etagwo Kamande wa Kĩoi. Nĩwe ũyũ ciothe tũgũkorwo tũgĩthaka cia Kamande wa Kĩoi. Rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Gĩthurũarĩ Gĩakwa, ũyũ etagwo Kamande wa Kĩoi. Draw nĩ ngũkorwo ngĩmĩka ihinda o rĩothe kumanagia na rĩu *236*2# *236*2#. Ha nĩ wega rĩu nyambe ngĩkũmenyithie ũhoro mwega, na ũhoro ũyũ wĩgiĩ nduka, na ndĩrakwĩra ũhoro wa nduka ya Naivas.
riu ngikwira ndeto ino ni ndirakena muno tondu ni kuri andu aingi mundu ni akoretwo akiingira thiini wa nduka ya Naivas na akeonera nima maundu maria ngoretwo ngimwira ni makumuteithia na makumuteithura handu hanene muno. Ati ndirakwira ati uhoro wigie nduka ino ya Naivas kiu nikio kiuria riu kiria ngwenda ukorwo kiuria ndirakwira atia uhoro wigie nduka ya Naivas. Muthenya wa muthi ni muthenya wa mweri cigana, mweri 8 mweri uyu turi wa January mwaka wa 2026 mweri 8 January 2026 na no gukiri maundu maingi muno nguthie na mbere ngwirite riu ri eke nguhe uhoro wa nduka ya Naivas. Nduka ya Naivas no kuo kundu kuri ungithie ugure indo mahinda-ini maya ukore thogora ni muhure ithenwa na ugakorwo ukahurwo ithenwa na nuthu. Nduka ya Naivas ucio tiguo muthia hindi no uracoka uracokia mwana thukuru, hindi no ciana cierekeire gukorwo ikiingira grade 10 kana ndimite form 1 ni undu waku we grade 10 ni ta kuga ati hindi no ciana iracoka grade 10 ni urabatara mabuku mekuo, ni urabatara uniform ekuo, ni urabatara iratu ciekuo, ni ugucoka uingirio mugurire mukondoro ro kuu na kindu kiria giothe urabatara. Imagine thiini wa nduka imwe ucio atakiriguo muthia thiini wa nduka ino ya Naivas ni ugukora hari heo irahotanwo. Ucio tiguo muthia, no ukorwo ukigurira hau nduka-ini na ningi no ugure uikaire gwaku mucii online na hakorwo na home delivery. Tera mwana waku aingire handu hetagwo naivas.online mugure kiria murenda mahinda-ini maya, na warikia kugura indo ni igukorwo ikirehwo nginya haria uri. Ukire waigua guo nduka ya Naivas ri ni iramenya wega ati kwina mathina, na mathina maya megie riri gukorwo muhuko nduikaire wega na igakorwo ikirora na maundu magakorwo ni maramurikwo, thogora ugakorwo ni muguithie. Riu ri ni reke ngutume nduka ya Naivas ri hakuhi nawe, na ningi ngwire ona no wage guthie riu ni mathaa 24 nduka imwe, koguo hata ukorwo nduka iri uguthie ni ya mathaa 24 nginya thaa 6 cia utuku no gukore kiendio, thaa 9 cia utuku no igukore kiendio. Good morning rurwa kamande wake uyu muiranjikite nduru rwitagwo Kana Fani, na ni kana gaka ni kandigithagia muno muno. Kana gaka ati ringi ukarigwo kana gaka goka atia. Rwimbo ruru ni ukwenda urwicirie muno tondu ni uraigua kahana ta mundu unoraga tuhiu, ukaigua ningi haha na haria. Gaka kana ni gaka kana fane matomana tama wadunguria utuyo tunoragira tuyo na totoiga karabucabucia taenderi eneri uria utuyo twendagiria makara na ringiuru rigucokete taria wa mari uria ucenjanagia ikombe na nyau. Matore ane matu hare nondo wenda ujire na nduka ile gakakana ogwa karare ani atanguru ino mbego bari akio inere aruta gakakana ogwa karare ani atanguru ino mbego bari akio inere aruta yakatato nadie Japani kora gitange gotiga enanda ya mweri umwe na nuthu nitanathie nindona ta mweki muno na gachari karia gatucinagira irai nitanathie nindona ta mweki muno na gachari karia gatucinagira irai akakana fane matomana tama wadunguria utuyo tunoragira tuyo na totoitho karabucabucia taenderi eneri uria utuya twendagiria makara na ringiuru rigucokete taria wa mari uria ucenjanagia ikombe na nyau. Kisu kuona ni kule kazi ni pesa
Pesa. Aya nea. Aya nea. Kakakana. Kakame ako itira gucagia ndakanyita. Karangeria gakenda kunuma na ingeretia. Akio ijuge nengonywa iria kajoragia. Iranywa iria kaende nyau na ingeretia. Akio ijuge nengonywa iria kajoragia. Iranywa iria kaende nyau. Inyonete kena thakame achomere ajikwege akio. Atindaga hau gagitheka na kangiona. Kira ikarogaga na iguru no kanyona. Ina gitaka jagia kurira na kangiona. Kira ikarogaga na iguru no kanyona. Ina gitaka jagia kurira gakakana. Fane matomana tama wadungu wadungurea. Utuyo tunoragira tuyo na totoigo. Karabucabucia ta eneri urea. Utuyo twendagiria makara na ringiuru. Negucokete taria wa mari uria. Ucenjana gikombe na nyau. Aya nea. Aya nea. Kana fate. Kana fate. Unenyorea. Atokorire tugekisa na kajerire. Ate thiko ici ndirambirĩru ũkĩnjĩra igakagũthe nĩ adolescents gĩcanũka. Ĩno nĩ ngũkũ ya mburoira ũkĩnjĩra igakagũthe nĩ adolescents gĩcanũka. Ĩno nĩ ngũkũ ya mburoira. Amũthoni ũrĩa ũinaga nyĩmbo cia ũrimũ anjĩrĩte nĩagũkorete rĩmwe Kanopi gakona-inĩ. Mukenyaga thubu na heneri na wamwona. Mekĩrire mĩwani ya nduma gakona-inĩ. Mukenyaga thubu na heneri na wamwona. Mekĩrire mĩwani ya nduma gakakana. Fane matomana tama wadungu wadungurea. Utuyo tunoragira tuyo na twatoitho. Karabucabucia ta heneri urea. Utuyo twendagiria makara na ringiuru. Hello. We mwega? Mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma Inooro ĩ. Ngwendaga kwaria na Jesse Kagiri. Nĩ niĩ ũyũ. O kwerwo atĩa Kagiri? Gũtirĩ kaũndũ. Kagiri arĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Kangai. Kangai Kĩrĩnyaga? Ĩni. Jesse Kagiri Maina arĩ Kangai Kĩrĩnyaga? Ĩni, o wa Kangai gĩcagi-inĩ. Gĩcagi gĩa Kangai? Ĩni, na nĩ nyonaga ta ũkaga ho. Niĩ gwakwa kĩrĩ Kangai. Nĩ njũĩ gwaku. Ĩĩ. Ĩni. Rĩu hau ũikaraga Kangai gĩcagi-inĩ taũni? Tũrigane thĩ o haha hakuhĩ na gĩcagi. Haya, andũ magwĩtaga atĩa hau Kangai? Manjĩtaga Mũnjeci kana Jesse kana ithe wa Kũi. Mũnjeci kana Jesse kana ithe wa Kũi. Ĩĩ. Mũnjeci wĩkaga atĩa kũu Kangai? Niĩ thiaga na nduthi kana gwaka na mahiga. Ũrĩ pilot wa nduthi na no wakaga na mahiga? Ĩĩ. Kwoguo Mũnjeci arĩ hau Kangai? Haha Kangai ona rĩu nĩho nũgamĩte. Ũrũgamĩte haha hau Kangai? Haha hetagwo Las Vegas. Kwoguo nĩkuo kũingĩrĩte? Aca, nĩkanũgamĩte hau. O nĩ kũrũgama ndũkũingĩrĩte? Aca. Ĩĩ nĩ tene tondũ kũu gũkwenda kũingĩrwo mathaa mangĩ. Rĩu rĩ? Niĩ ona ndikundaga ndĩ mũndũ mũhonoku. Mũnjeci nĩ mũhonoku? Ĩni. Nĩ hega mũno. Rĩu rĩ? Nĩ ũingĩrire gwa Changamkia? Tene mũno kĩroko. Kĩroko thaa 11? Thinacara. Thinacara. Nĩ wega mũno mũno mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Kagiri kana Mũnjeci arĩ hau Kangai? Tonya hau thimũ-inĩ yaku ĩ. Rĩu tũraria ũhoro wa ciringi 100 nĩ ũgũciona. Ta geithia mũndũ ũmwe Mũnjeci. Reke ngeithie mũndũ wĩtagwo Paũlũ Mwangi. O hau gĩcagi atahaga maĩ na ngari ya ng'ombe. Atahaga maĩ na ngari ya ng'ombe?
njoke ngeithie gicuki mundu turutaga wira nake wa boda boda ta mundu kangi twitaga munyojoka na mwangi wa pasta koguo ona mundu gwitwo Njiro ni nyonaga gikuua riri mai na ngari ya ng'ombe rimwe ni umwe Njiro ona tuma nake haha ona ndika ni muthi twakorwo twaraniria nake ndaigua Maina ni ukumumenya Maina ungiukoragwo kuria gwitu mugunda acio ndimoe no nĩ ndĩmonaga magĩtwara iria ya Kagio. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũjeci. Asante sana. Haiyaiya ũcio tũtiraihanĩrĩirie kuma harĩa ngoragwo etagwo Mũjeci. Rĩu rĩ ndũreke ngũhe ũhoro ũrĩa kũrĩ atĩ rĩu ciatigara tu ndagĩka 22 njĩtanĩre ciringi 100,000 ma ĩtĩkĩra etha ciringi 100,000 na rĩkorwo wanjĩra wagerio ro rĩu ndue thimũ yaku ũthi star 236 star 2 hash nigetha rĩngĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 100,000 star 236 star 2 hash. Kwerwo atĩa? Nĩ kũhoreru. Nĩ kwega sana. Nĩguo. Uri ukuona thayo? Ndirĩ na mũingĩ. Tondũ kĩrabu kĩrĩa tũrabuta coach rĩu tũrarehe ũngĩ rĩu ona ndũngĩhota kũmenya nĩ mwerũ mũno na nĩ ngucanio ya mbere mũtikamũtuĩre na marakara tondũ rĩu ona kaba ona inyuĩ mũrabuta no thigithigirie o iria ya gũcoka kũigananĩrio baadaye na mũbungĩte mũkona mwĩna point 3 no gĩũka ndagĩka cia kũrekereria mũgagĩkunĩkwo mũgakĩgayana point cianyu na rĩu ngwenda ũkwĩra na thũ cianyu ngwenda ũkwĩra tondũ kwĩna maũndũ maingĩ rĩ nĩ wĩtuaga mũno na rĩu ndĩrenda mũndũ wothe akĩiguaga rĩ nĩwĩtuaga mũno gwĩtua nĩ ũndũ wa taboti ũnyite ũmũthĩ gwakinya thaa 5 rĩ kwĩna Arsenal na Liverpool rĩu rũciũ ũgacoka kũnjĩra nĩndĩrakwĩrĩte rĩu wĩtue atĩ nĩndĩrakwĩrĩte ũmũthĩ wenda hũra gĩthima mbũri mũrũgamo wakwa Arsenal mekwao mũciĩ gũtirĩ hĩndĩ marĩhũrwo nĩ Liverpool. Ndũnauga ũndũ tondũ no madro tiahũre na no mawini sawa nĩ mekũmatha point 3 rĩu mũthikĩrĩria wothe harĩa bũrũri wothe wa Kenya ũrĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa rũciũ twĩna Wakarũirũ Wakarũirũ auga Arsenal ĩna point 3 na hau ndikuongerera ndauga mena point 3 ti rũciũ tũtigaroka kwaria tondũ ũgũthakwo thaa 5 cia ũtukũ we rĩu nawe tũroka kwaria nawe ũrũgamĩte kũ niĩ hakwa ndĩ mwena wa Liverpool nĩramũkĩra point icio na ũtiganu wa ngoru no kinya ũngĩkorwo ũrĩ igĩrĩ rĩu ha ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ 2-1 4-2 ũguo ka 2-0 nĩ rũciũ kĩroko. Asante sana nĩ ũrathamĩire Liverpool Chelsea muona mathĩna marĩa rĩu mwĩnamo tũrotha mathamĩte nĩ ndĩrakũrĩrwo gena mũsimamo 2026 nĩ tuva wa mathako. Right, bamba mwana mchezo tuingira iharo-inĩ na the Super Lady Mugure wa Karũirũ anyititemi mathako-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu marenda kamĩtĩ ya mathako thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ĩno gũtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte tabarĩra nyingĩ ciĩgiĩ mathako ikorwo ikwamĩte ona thengia wa igĩna ciacio gũkorwo ihetũkĩtio na mbeca ikarekererio. Anyititemi aya maranĩirie na mwandĩki witũ kuma Nyandarua coaches Patrice Simbili. Anyiti itemi a mathako kaunti-inĩ ya Nyandarua matongoretio nĩ gĩkundi kĩa gũtetera mũingĩ kĩa Nyandarua Tuko Macho na Nyandarua We Transform nĩ macakaĩte tabarĩra nyingĩ cia thirikari ya kaunti mũno cikoniĩ mbeũ njĩthĩ na mũno cia mathako gũkorwo citarĩ ciarĩka na imwe cirĩ iharo makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya mwanya ya mbeũ njĩthĩ na mathako mbunge-inĩ ya Nyandarua kwĩyumĩria na gũthereria mũingĩ igũrũ wa mĩbango na mahũthĩro ma mbeca cia mathako makiuga nĩ marekwĩra ungumania thĩinĩ wa kũhĩtũkia na ũhũthĩri wa mbeca cikoniĩ mbeũ njĩthĩ na mathako kaunti-inĩ ĩno.
na uyu ni Joeli Gatia na Daniel Masharia. Nituleta kamiti ya bunge ya sports ya county iyumirie wega yuke itweleze wega ona gavana riu oke atweleze wega tondu ithu tuturite ndumaini oro-ini bigi sports tuhana ta edimu mathako tutikona mundu ungi tu support ta mibira uniform na ithu turutagira mbia citu cia guthaka mubira no tuteithiririo iheo ni nyingi muno na cirorira. Undu uyu ureyumire hidendere ajumbe bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua nao mathiete na mbere kwa hokana na gukanirira na guikaniria miario iguru wa ndumiriri ya gavana ica ithiru iguru wa mibango na mahuthiro ma thirikari kaunti-ini eno. Bunge itu ya Nyandarua ni yageire thina tondu he undu athungu maugaga they went to bed with the executive. Kogo ni twagire na bunge handu ha kwaragiriria uhoro wa mundu wa Nyandarua maragia ndeto ciao. Ngiripata Inoro mathako kuma kaunti-ini ya Nyandarua njeta coaches Patrice Simbili. Nacio nyarari cia Kenya Police Bullets riu nio mari gacubirika rigi nene ya iretu Florine Kenya Women's Premier League thutha wa kuheo walkover muthenya wa ira ni kirabu gia Kisped Queens magagwikinyia kiharu-ini gia Police Sacco. Pointi ithatu ikiga thigari ici mbere mari na pointi 22 riu imwe tu iguru ria Vihiga Queens guku Ulinzi Starlet, Trinity Starlet na Kayole Starlet mari namba ithatu 4 na 5 na Mutaratara Rojo mari na pointi 20 na 16. Vihiga Queens mwena wao maraguthire Madila Soka Assassins na bao imwe hatari macokio kiharu-ini kia Moi Stadium Kisumu, bao ya mumwe igikunikwo ni Irene Madalina. Ligino ni guthie na mbere weekend ino Trinity makinyita ugeni Gideon Starlet kiharu-ini gia Komboni Polytechnic mwena wa Girigiri, Kiumia Zitex Parks makionana na Kayole Starlet. Police Bullets giathi kiao magatungana na Madira Assassins. Ja wa Flori coach wa hida kirafu-ini kia Manchester United Darren Fletcher riu ari na mwihoko munene na muthaki kuma Florini wa Slovenia Benjamin Sesko uria ona thengia wa ukoro na mwambiririo muru Old Trafford hwaini arahotire kuona neti maita meri makiganania hinya na Burnley bao 2-2 mari ugeni-ini hau gabere. Sesko arafungite oro bao 2 tu rungu rwa ngucanio 17 iria arakoretwo athakite thutha wa thama yake Manchester United kuma RB Leipzig. Riu Fletcher arenda Sesko kwaga kuguitha dia miaki no na thie na mbere kumathira kirabu bao makiria akuona ari no hoti ucio. Fletcher aritio thutha wa ngucanio ino ya hwai kiharo-ini gia Tav Mo. Muthia nyabara wa Manchester City Pep Guardiola netikirite matihota gukinyira kirabu kia Arsenal ihenya-ini ria kuginyanira gikombe kia ligi ya EPL thutha wa kuremererwo kumatha points ithatu muthenya wa ira. City marateire mweke wa kuongerera pressure hari the Gunners makinyitwo draw ya bao 1-1 ni Brighton ona thengia wa ukoro nio marambite gufunga kwitukira muthaki Erling Haaland anake Cole Mitoma arakaja uhotani ucio. City mari points ithano riu thutha wa Arsenal mari na mweke wa kwararamia mwanya uyu wona manu ya Liverpool umuthi utuko Emirates Stadium. Bamba mwana michezo gunigo iharo-ini gutari jetathe Super League mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Noro FM. Ticha we mwalimu wakwa ticha haria tugasema niamenye nonga kura kisie Yeni Waenilio kenjera inanona idhano siukaga ikomi Kere makia mauti kenyo kenjera nekere barafu Mae magagana na diriba majitukanaga Nandajulia wega au mwalimu ngiona ndo ahenilie Mae tichangoro ya nyoka wanjiria tene mutwe Nane gotondo tukiuraga nyoka tuthimago mutwe Wanjirire ngoro no nginye ure maita 72 Nane gotondo nithimaga yakwa na niriakiria we Ticha we mwalimu wakwa ticha haria tugasema menye nonga kura kisie Ticha we mwalimu wakwa ticha haria tugasema menye nonga kura kisie
manjĩraga kei na gĩthũngũ nĩ ndabũkei na nĩguo tondũ njĩtagwo kamande wakĩo ingĩtĩka thamaki wanjĩrire na kĩmonimoni ciĩtagwo fish ningĩ ũkenyera mũirĩtu mũthakeragwo nĩ beautiful mũndũrũme mũthaka wanjĩrire ragwo nĩ handisam Zakayo kĩnjĩra nĩ rĩtwa rĩa mũndũ wothe mũkuhĩ na wandu arĩa araihu mũno kĩnjĩra metagwo kahini na wandu arĩa tungutanio kĩnjĩra metagwo baũzawe ticha we mwarimũ wakwa ticha harĩa tũgacemania menye nonga kũhũra kisi ticha we mwarimũ wakwa ticha harĩa tũgacemania menye nonga kũhũra kisi rwĩmbo rwĩtagwo ticha harĩa tũgagĩcemania kamande wakĩo nĩwe ngwĩrire twĩ nake na ndakũririkania atĩ thutha wa ndagĩka ningĩ 12 nĩngũkorwo ngĩka draw thiĩ na mbere oya thimũ yaku hihinya *236*2# na maũndũ maku nĩ magũka wega atĩ ndauga atĩa ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku *236*2# rĩu kuma hau maũndũ maku nĩ magũgĩkorwo magĩũka wega. Good morning. Nĩ wega ngũririkania ũhoro wĩgiĩ nduka cia Naivas. Naivas rĩ me kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Naivas rĩ makĩmenya maũndũ kũringana na ũrĩa marathiĩ nĩ ihinda rĩa thigũkũ rĩu rĩgathira rĩu nĩ maramenya wega nĩ ihinda rĩa gũcokia ciana thukuru. Naivas nĩ marakwĩra atĩ we ũracokia mwana thukuru ndũgatinde ũkĩgia tondũ indo ciothe irĩ thĩinĩ wa rufu ĩmwe. Nduka ĩrĩa watonya nĩ ũkuona kĩratũ, wone thabuni, wone mũkondoro, ona ithandũkũ rĩa gũthiĩ thukuru rĩrĩ oho maũndũ mothe. Na mbewe ngĩrĩ to kinya atĩ ũngĩtuĩka nĩ ũgũthiĩ nduka-inĩ cia Naivas nĩ ũgũthiĩ ũgũre no ũgũre online. Rĩu ĩra mwana waku ũrenda kũgũra online mũgũre mũrĩ oro harĩa mũrĩ no kuoya thimũ yaku ũhinye naivas.online. Ũcio tiguo mũthia thogora nĩ mũhũre ithanwa. Ũcio tiguo mũthia kũrĩ na iheo ngĩhotanĩra. Naivas ĩgakwĩra tiguo mũthia kũrĩ na nduka nginya cia mathaa 24. Nĩ gũkĩrĩ nduka ĩngĩ ĩkĩrĩte nduka ya Naivas nĩ kũrĩ ũyũ mũ avocado no nginya munyo ũyũ nĩ wa naimono no nginya kũrwo nĩo twamenyanĩire na ningĩ no oigĩra nĩ wandiga no nginya kũrwo. Ũyũ nĩ mũhasi nĩ mũkorobia nĩ mũkondo. Nyareke njuge andũ a Mũrang'a mametaga makondo nĩ hasi nĩngĩ mahota gũkorwo nĩ mũbuete. Nĩkĩ nyonaga mũkorobia ũyũ ta ũrĩ warĩ mũbuete ĩrĩa yarĩ ya tene rĩu ũkaneneha biũ tondũ hau maikaraga thĩ we mũkondo ũyũ. Mbere ya tũiguĩte ũhoro wa mũkondo ũyũ ndũreke nyambe ngũririkanie rĩngĩ ũhoro wa nduka cia Naivas. Nduka cia Naivas rĩ nĩ iramenya atĩ nĩ hĩndĩ ciana iracoka thukuru, nĩ iramenya atĩ nĩ hĩndĩ ningĩ kũrĩ andũ marathiĩ form 1 gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nduka-inĩ ya Naivas. Rĩu ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ ũracokia mwana thukuru ĩtĩkĩra gũthiĩ nduka-inĩ ya Naivas tondũ wathiĩ nduka-inĩ ya Naivas nĩ magũtirĩ kĩndũ ũtagũkora. Kĩndũ gĩothe kĩndũ kĩendagio gĩkuo mũno makĩria nĩ ũndũ waku we ũrenda gũcokia mwana thukuru. Nduka cia Naivas irĩ na kila kĩndũ nĩ wanyita hau. Rĩu rĩ nyume hau nduka ya Naivas rĩ no ũgũre mathaa marĩ o mothe mathaa 24. Nĩ kũrĩ na nduka nyingĩ mũno cia Naivas irathi mathaa 24. Ũcio tiguo mũthia nduka cia Naivas nĩ igũithĩtie indo imwe bei mũno makĩria cia gũcokia ciana thukuru na maũndũ magakorwo magĩũka wega mũno. Rĩu rĩ we ũracokia mwana thukuru ngwĩre ona no ũgũre indo online na ndũgatĩkĩre rĩu gwĩhĩngĩca. We ũgĩcokia mwana form 1 we ũratwara mwana grade 10 nĩyo form 1 tũngĩtua kuga mũthiĩ nduka-inĩ ya Naivas. Na nduka cia Naivas ningĩ nĩ nyongerere na irĩ kuo kwa ũingĩ. Good morning. Ngũririkanie maũndũ megiĩ View Travel. Haha nĩ harĩa wendaga gũthiĩ thĩ cia kũnene kana ona gũkũ bũrũri-inĩ ũkabanga rũgendo. Rĩngĩ ndora ĩgakorwo nĩ ĩrakũhĩngĩca mũno. Rĩngĩ wahota kũgũra ndora na kũrĩa ũrathiĩ gũtihũthagĩrwo ndora. Andũ arĩa mangĩgũtarĩria wega na kũrĩa kwega ũngĩthiĩ na rĩngĩ ũrenda gũthiĩ China kũgũra indo makwĩre kũrĩa kũgũragwo indo icio ũrenda tondũ kũrĩa kũgũragwo indo cia thitima rĩngĩ tiguo kũgũragwo cia mbaũ tiguo kũgũragwo iria ingĩ. Namba yao nĩ 0703254254
ngikumenyithia uhoro wigie ngari cia Wigo nicio ngari iria njega muno ingigukua tondu nigetha mundu yandikithie ha ndereva ni akoragwo athurimitwo na maundu magakorwo ni mathurime wega thie thiini wa thimu yaku Play Store kana App Store ni gukorwo thiini wa ngari cia Wigo. MyMobi ni kindu kiega muno hari muruti wa wira wa thirikari. Riu ni kuhiuhire ni urenda renti kuri bithi ya thukuru kuri uniform kuri mabuku na indo ingi nyingi no uri muruti wa wira wa thirikari we civil servant oya thimu yaku hinya *236 oya thimu yaku wewe muruti wa wira wa thirikari ohinya *531# riu kugungi urumirire mitaratara na ndanakuhe undu mwega muno wa Citizen Duka ati maundu marathie macenjetie na ni marathie magirite makiria. Riu ri Citizen Duka uguthie haria rurenda-ini rwa View Sasa o download app ya Citizen Duka kana o download o kuri uri ki download gura indo riha we Nairobi ukureherwo hau no ni ukuriha nduthi na ciringi 200. Supermarket ni tuguthie uguo twehereire na ni maundu ni maguka wega. Riu ri ciatigara ndagika 7 nigetha njike draw ya muico na ona ngithakaga nyimbo cia Kamande wa Kioi ni ngwamba guthaka rwimbo rwa muthuri we haha ruthire ruothe rwitagwo Ndoti na Kamuthungu na rukirikia guthira niguo tugukorwo tugika draw. Muthuri uyu witagwo Mwalimu Ndagi athomeire kuria Alliance High agicoka agithie kuria Kenyatta University akigraduate. Ni muthuri umite kundu kunene muno ni acokire agithie guthomithia kuria Kahuhia Girls agithomithagia na ari mwalimu mwega muno wa drama na literature agika masters agithie guthomithia Alliance High akiwathomithia agika PhD na ni akoretwo agithomithia Kenyatta University literature. Ona andu aria manathomithio ni Mwalimu Ndagi ni moitie andu aingi ungiona mahana uguo no ni arwarire miaka ta 7 mithiru uguo na arahurukio muthi kuria mwena wa Kahuro na ngai ni ndiramenyithio ni ithiete kuria mwena wa Kahuro. Rwimbo ruru niwe uinite Ndagie ocia Ndagi ndikuhota guthie tondu ndi wira no ni murata urare wakwa munene muno. Ndakwendete keminera kona ni ndakwendete ndutiona vyo kamenya ndakwiraga wendo ni turaga riria ndinyike ndagida gwicurania navyo kanjokeria unjethaga na ndurumeni ngoro-ini yaku ndutino ndunyonaga na nima ni wathire na Kamuthuku kiona wahaica ndege kiumbuka na nima ni wathire na Kamuthuku kiona wahaica ndege kiumbuka. Wajiraga endo kienda ihika no ndakorora maitho ndutiukainama ndakwiraga tugacarie ikeno ukainia ciande ukoiga ndwendagara no nie ndakurora na maitho makoroka kuona na ngamenya ati ndutiwe mugwa hari na nima ni wathire na Kamuthuku kiona wahaica ndege kiumbuka na nima ni wathire na Kamuthuku kiona wahaica ndege kiumbuka. Wathire na Kamuthuku kiona wahaica ndege kiumbuka na nima ni wathire na Kamuthuku kiona wahaica ndege kiumbuka.
wathire na kamuthuku kiona wahaica ndege ndege kiumbuka na nĩma nĩ wathire na kamuthuku kiona wahaica ndege ndege kiumbuka. Mwarimu Ndagi aragicokio tĩri-inĩ ũmũthĩ harĩa hakuhĩ na OLC Mũgoiri Girls, iyo nĩ kũu nĩkuo kwao. Nĩ mũthuri ũrarĩ talented mũno. Ndigwĩciria na maprofesa marĩa makoragwo KU nĩ aingĩ mangĩkorwo magĩkinyia ngathĩ ĩyo. Nĩ wega mũno Maina wa Usafi Butchery kũrĩa mwena wa Zimmerman nĩ wanjĩra atĩ ndigetĩkĩre gũthiĩ itahutĩtie kĩbungo kĩngĩ kĩa rwĩmbo rũrũ. Nĩ ũrenda kũmenya ũhoro wa mũkondo ũyũ, nĩ ũrenda kũmenya ũhoro wa mũkorobia ũyũ kamande wake ainĩire rĩu nĩ wakĩnjĩra ndigathiĩ itahutĩtie wega ũhoro wa mũkondo ũyũ mũkorobia. Na nawe nĩ wanjĩra nĩ ũrona tarĩ wa buete ĩrĩa ya tene ũgakũra ũkahumbĩra wega. Ũyũ nĩ wa Ndaimono no nginya ũkũrwo nĩo twamenyanĩire na ningĩ no oigĩra nĩ wa Ndiga no nginya ũkũrwo. Ririkane mũkondo-inĩ nĩ hakoragwo na thuraku. Oro waririkana tũkĩmenyana nĩo twacemanagia kiuma cukuru. Ũyũ mũavokado korwo no warie marĩa twekaga nawe othe nĩ ũĩ. Ũyũ nĩ wa Ndaimono ndaririkana hĩndĩ twakorereirwo nĩ mwarimũ wanyu ngĩgwĩkĩra mathabu tũtĩnĩkĩte twaikarĩire thuraku na itingĩtũrĩa. Ũyũ mũavokado no nginya mũnyũ. Ũyũ nĩ wa Ndaimono no nginya ũkũrwo nĩo twamenyanĩire na ningĩ noho waigĩra nĩ wa Ndiga no nginya ũkũrwo. Ũyũ nĩ mũavokado wa mwanya. Rĩmwe nyĩmbo cia kamande wake nĩ ngeragia gwĩciria nĩ cia mũthemba ũrĩkũ, no ndaiguire kamande wake ũyũ akiuga we ndainaga cia mataro, we ainaga nyĩmbo komiko, ti atĩ nĩ gũtinda agĩtara mũndũ tondũ na wamũtara ndarĩtarĩka rĩ. No tarĩu ũngĩciria kamande wake ũyũ eciragia atĩ akĩina rwĩmbo ta rũrũ. Kũririkana hĩndĩ ndathemete kanitha-inĩ mũhunjia na rũmĩrĩri makiuma nja makahuye. Kũririkana hĩndĩ ndathemete kanitha-inĩ mũhunjia na rũmĩrĩri atatũ makĩringĩka. Acio nĩ makua. Akĩoirwo nini wakwa warĩ wapatapatea mami witũ amenyaga ndĩ muoyo ndacoka mũciĩ. Na rĩanagia ĩhunjĩte ngandunga rĩa cia kũiya Gĩkũyũ na hĩndĩ akiuga iria itikuaga. Ituko ciakwa ciarĩ nyingĩ ndongaga ng'ombe ciene ndĩmĩra mburoti nduka ciothe ikahingwo nuthu. Mũgate wa mbomburũ nĩ ndarĩaga mwena maĩ ũngĩngarĩa na thubu no ngĩcukari wa nguru. Kũririkana hĩndĩ ndathemete kanitha-inĩ mũhunjia na rũmĩrĩri makiuma nja makahuye. Kũririkana hĩndĩ ndathemete kanitha-inĩ mũhunjia na rũmĩrĩri atatũ makĩringĩka. Kamande wake rwĩmbo rũrĩa njiguaga rwake rũmĩkaga sense mũno no rũrũ augaga Ngai kaba ũkĩhe tũnini twega ĩ. Atĩ kaba tũmaica tũnini twega na akauga neo kĩrĩa gĩ gĩake. Jehova wanyumbire mũhiano waku wĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ waku. Ũnjĩraga thahabu na betha nĩ ciaku cia kwangaĩra wakĩo injikareta comba. Ũnjĩraga thahabu na betha nĩ ciaku
cia kwangaira wakio ijikareta somba nikaba jikareta maisato nini na twesama ando retanga gogo na kiukira mathina mangureire maitho na gikoma ngakomata muthiko suwe na gikoma ngakomata muthiko suwe ni wega muno tondu ni twakorwo tugitiriha draw ya mbere ni uiguire ndeka ya keri na riu ya gatatu nayo ni yakinyira mundu gwitwo Samuel umuthi ni athuri atatu makorwo makihotana 500,000 ni ciambire ciathi kuri muthuri umamo Maathai no akwaragia Gikuyu ingi ciathi hare ya Kangai na onawe Samuel ni njui ni wakinyita ciaku riu ni muhia wa Maina ni ndirona ni ciakorwo ikihanda wega thaa 4 na iri kwihanda thaa 4 ni ta kuga ati ni na nyinda umira tucamanie muthenya wa rucio haria hothe okiri Ngai akurathime nyoksi gwakirwa ate. Good morning. Good morning to you. Hello. Ni kwega muno. Yes. Maundu maikaire ate. Ni uyu. Maundu ni mega. Yes. Ja kwina kariwa. Gutire na heho. Ni kwega ni gucangara ruku andu ni maumagarite mebara magithie mihango yao. Riu muturire uhanite tocokereirie andu no maracokia ciana thukuru aria turagithie grade 10 ni tweterere tukimenye riu uria tugukirwo nigetha riu muturire ucoke no mutuhiuranie naguo riu ningi tweterere mambura makiririba no muturire ngagweci andu ri undu ungitiga kwihiurithania gugakia gugatuka ukehurithania ukari ugakoma ugakua in fact hari mundu mwe augire life is tough and then you die. That is true. I agree 100%. Tondu gutura wi hinya tari mundu uria mutongu muno thiini wa thi witagwo Elon Musk na hano ta ithuiri no atugaire mundu mbeca mundu wothe wi Kenya ciringi milioni 9 acoke agaire andu aria andu angi igana rimwe o mundu ciri mbeca icio ingi ciothe ciatigara na makoro ni watongu Kenya na ikarago maica ta maria tuikaraga koguo mundu wothe no rehurithania life is tough and then you die. Anyway ira ni ndiramuiguire na riri na Gikonyore na mundu ahota kuona tari itheru riho no ta makoguo Gikonyore arauga ni kuri tumiana tuingi muno tumwona urorete ha ndeuga ati urongoreirie ko kuri andu riri profession yao ni Gikonyore aroigaga by the way ni ndiraconokire muno by the way niguo kuri andu profession yao ni eyo kana ni akuire ngoro mundu none tari kaundu ino hati ya murebi ni Gikonyore na kine ugire maundu maingi muno ni araugire ni arenda riri kuigwo mubango-ini na arauga ti mutumiri muno inoka the saja Inoro mogene montare Inoro Oroshine Roshine rwega maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi mubunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki wa Gitari ni ateteire ajumbe 13 ha bunge ya Kirinyaga aria marathameire mwaho wa thirikari aroiga ma MCA acio maraikeirie moko ngwataniro ya mung'ethaniro niguo kuhimbiria utongoria wa uthii wa nambere aheanite ndumiriri ino riri ajumbe acio merigireirwo gucoka Karen kwa munini wa president Professor Kithure Kindiki muthenya wa rucio niguo kwarira ithurano cia matura cia kiama kia UDA iria irariirio guthaganio muthenya wa Jumamothi ya kiumia giki turi thiini wa icigo iria iri gitaru-ini gia gatagati wa bururi kuria Rift Valley hamwe na mwena wa ithwiro ria bururi. Nenjue ni moronire bisera makirie MCA ito mathiete kwa Professor Kindiki kinyamwe tureciegetea mwavo witu turona mathiete kou reke inde mwire maundu membere marathi othe megukoro makithie ni undu vende twari gukameigwa tukira unchikiama ni urandikana majority na ni ugire no matari makinya Karen na no matari makinya State House andu MCA akirinyaga othe ni kwagite na kathina vau Work is a pain in the no giki
marathi kanini na kanene marathi othe wa Professor Kidiki niketha twari ũhoro wa kĩama gitu. After that tuvange mathi State House mathi magakeithie mũgathe. After that tuvangire andu a Kirinyaga County tuthi gwa Professor Kidiki tucoke tuthi kinya wa president. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũcio nĩ orĩtie atongoria arĩa mathurirwo na tigiti wa UDA rĩu meherie iturwa-inĩ ciao na marũgame na ciama njerũ iria makoretwo makĩhũrĩra ndebe gwathaganio ithurano nini thĩinĩ wa matũra mao. Kuri andu marauga matire kiama-inĩ kia UDA no ndungi kwiraga wenda ng'ombe wende kinya kamukwa angikorwo mwena urume piu na ni muraigua aviu ati mutire UDA mwete kugagira na kuuma bembe-ini mwivithite ati mukathia micemani mutirenda kuvura mbica kaundu karia uria watho wa political party ugaga angikorwo no unyitwo ni kiama ukiendia agenda cia kiama kingi wagirwo gutuika suspended koguo acio mena urume marauga uguo ri advice yakwa ni imwe matige marugame maumite icio ciao tuike by election anko ni mareciria kiama kao ni very popular na ni mareciria ona ni very popular on the ground macagũrwo rĩngĩ nĩtũgetĩkia kĩama kĩao nĩ popular na nĩtũgetĩkia onao nĩ popular no matigae kugaga na gũkũ mabembe-inĩ mebithĩte atĩ ũkona mũndũ ebithĩte na kũu warora na gũkũ thutha wake no igwa. Tũkĩmũrĩka ũhoro ũngĩ nĩ atĩ thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũtwara ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu kũrĩa mwena wa Embu. Mĩhang'o ĩyo ĩratabarĩrwo nĩ rũhonge rwa mĩbango ya mwanya ũnyitanĩri-inĩ na maabitha wathani wa matũra. Kamishina wa gĩcigo kĩu Timothy Wanyonyi augĩte onayo thirikari ya Gavana Cecily Mbarire nĩ ĩranyitanĩra kana nĩ ĩrakinyanĩria mĩbango ĩngĩ ya gũthaitĩra arĩa meheirwo nĩ wagi wa irio oro hamwe na mahiũ mao. Kũringana na ndari cia thirikari ya Kenya makĩria ma milioni 2.1 nĩo magũmĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu thĩinĩ wa kaunti 32. State Department for Special Programs has sent food to ensure that people don't have that particular issue of lack of food in their homesteads. What do? We normally assess the situation in liaison with the National Drought Management Authority, the Deputy County Commissioners, and all other stakeholders in the county government to assess the food situation in our county. Then we advise on what is required. As we wait for the long rains, we have put measures in place to cushion our people from drought and also from food deficiency. The county government, I'm told, is also working on contingency measures whereby we have animals which are likely to die because of drought. They are working on how they can use some money to buy silage and other ingredients for the animals. Na kuo kũrĩa mwena wa Laikipia aikari itũra rĩa Rwathia rĩrĩa rĩrĩ wodi-inĩ ya Igwa Mĩtĩ nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gwĩthondekera barabara iria ituĩkanĩirie gũkuhĩ na mĩciĩ yao. Maroiga matacũkĩtie makinya ma gũcangithania mbeca nĩguo gũthondeka barabara thutha wa gũtiganĩrio nĩ atongoria thure na arĩa mehokeire mĩhang'o ya kũmathondekera bara na kũgacĩrithia mĩbango ĩngĩ ya ũthii wa na mbere tũrĩa tũramenyithio nĩ Patrice Mbili. Kurima ona ngĩũka kũhanda kana ngĩka ũndũ ngĩũkaga na kibikibi ngĩcoka hwaĩ-inĩ thiaga tondũ mũthenya ũngĩ gatinda toro tondũ ũrĩa mahĩndĩ mandurire ona kanitha njũkaga gũkũ Rwathia tondũ mũthuri wakwa nĩ katekist rĩu nĩkĩo ndĩna ruo tũkona kaba twĩthondekere barabara ĩno. Aikari aya a itũra rĩrĩ rĩa Rwathia wodi-inĩ ya Igwa Mĩtĩ mũciĩ-inĩ wa Nyahururu maihũrĩtwo nĩ matukũ na marakara maingĩ ma ũũ nĩguo maugĩte kũrĩa morĩtie thirikari ya kaunti ya Laikipia matangĩkĩra hatarĩ kũrĩa marĩgu makiuga nĩ mathĩnĩkĩte kũigana nginya magakinya gĩkĩro gĩa gũkorwo nĩ megũkombora matinga kũrĩma na gũkombora marori gũita mahiga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Wĩkuona tũthiĩte an extent ya gũcanga ciringi na ĩngĩ kwetha wagĩrĩru wa bara ĩno nĩ ruo rũrĩa andũ magereire ithuĩ na aciari aitũ na akũrũ itũra rĩrĩ rĩa Rwathia. Ũguo no tũhoe thirikari
na gĩtĩo kĩnene mũno ithuĩ nĩ tweka first aid bara nĩ methe wagĩrĩru ũrĩa megũtũteithia naguo. Rĩu bara ĩno tũtũraga na mathĩna maingĩ na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga twethire itinga tũrute mbeca citũ mũhuko twĩtie ciana citũ twĩtie akũrũ aitũ. Ũndũ ũyũ ũrĩa yumĩrie ihinda-inĩ rĩrĩ maingĩ matũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia no ũthiĩte na mbere gũkaya igũrũ wa barabara nyingĩ iria cingĩraga matũra-inĩ gũkorwo cithũkangũ cigakĩria njano. Tũtihotaga kumĩria indo citũ, tũtihotaga gũtwara indo citũ thoko, ona mũndũ mũrwaru gũthiĩ thibitarĩ ndangĩhota kumĩrio. Noro FM kuma itũra-inĩ rĩa Rwathia mũciĩ-inĩ wa Nyahururu njĩtagwo Patrice Simbili. Nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ.